Rĩrĩa Danieli atwĩririe ũhoro akĩmenya atĩrĩ mĩaka ĩrĩa yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira kĩhinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa ĩkarĩkia gũthira nĩakamaruta ũkombo-inĩ. Nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Rĩmwe Jesũ erire arutwo marute tũbuti mendie nĩgetha magũre njora cia kũrangĩra ũthamaki. Ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tũ, nĩ irĩkũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra. Tondũ thũmbĩ ya ũthamaki ndĩonekaga ũguo tũ, ĩgũragwo na thakame, irathimo nĩ irĩ thogora. Nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Kũrĩ mũndũ ugaga atĩ angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndanĩiganĩra. Kũria kaĩ ariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio. Hihi no wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa hanini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya. Nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Andũ a Ngai tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, kũrigwo gũgagĩtũma ithuĩ tũtũre twĩ ngombo. Ĩna ngoma nĩ wa maheni atwĩkagĩrĩra ithimo, agatwĩkĩrĩra mĩaka kũiga tũkinyage o hau. Niĩ nĩndĩkĩtie kũmenya Ngai ndatũigĩire ithimo, na twarame ũrĩa twendaga na tũthiĩ o kũrĩa tũngĩenda. Nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩkũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. S2 Square. Oh my goodness. Tagwo Sami Irongo. Mbere ĩtagwo ĩtagwo atĩa? Ũgwĩtagwo atĩa? Nĩ ndaũkĩirwo kũmenya. No wageria. O ũcio ndingĩmenya. Ũgeretie. Ha, nona ona ndũnĩte sekendi ithatũ na nĩwambĩrĩria. Haya. No wageria mũno. Rĩu nani ũmũthĩ ndĩ chonjo. Koguo ũngĩkorwo na kĩũria ũkwenda kũnjũria ũnjũrie, ũmũthĩ ndĩna nginya anja. Oh, ĩĩ. Ũmũthĩ ndĩna anja ciothe. Hĩ, ndũrĩ wageria gĩthemba kĩu. Mimi niko chonjo. Ndinamenya kana nĩ mwakenya wahũthĩra. No, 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 no. Wamenya atĩa atĩ ndaugirwo kũmenya? Rĩu rĩ, Samir Ũngũ nĩ mũrata wakwa na rĩu tũrwĩmbo tuothe akĩruta rĩ, nĩ ndĩtũĩ. Ĩĩ, ningĩ karwĩmbo kau nĩ kega mũno, by the way. Nĩ hinya mũno ũkorwo mũndũ atakoĩ. Onakorwo ndũkũmenyaga othe rĩ, ciugo cigana ũna. Ciugo cigana nĩ cigana ciugo he kaũndũ kamwe wanyita thĩinĩ wa rwĩmbo rũu hihi ka? Ĩni, niĩ ndingĩtũra ndĩ mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ĩĩ, ona no njage kũnyita macio mangĩ mothe. No o kiugo o kiugo gakora cirarĩkĩria na rĩrĩ, atĩ niĩ ndingĩtũra ndĩ mũhoi na baba nĩwe mũgai. Atĩ nĩ ndaũkĩirwo kũmenya. Nĩ ndaũkĩirwo kũmenya. Yes. Wow, that's Nona good. ciugo icio ciĩ ũguo? Nĩ rwĩmbo rũgima. Ah, Ĩĩ. good. We nĩ kaũndũ kangĩ wanyita karĩkũ hau? Ĩra mwĩroreri, ĩra mwĩroreri. Niĩ ndakwĩra, ĩra mwĩroreri. Yani waiya statement yaku ĩrĩa ngũkwĩrĩte wamĩhũthĩra tarĩ yaku. No, akorwo ndũĩ uga ndũĩ, ndũĩ kũndũ gũtwarwo. Na tondũ nĩ ũkũinaga rĩ, mwanyita ũkora. Rwĩmbo ndamenya ciũria iria njũria nĩ agwa ciothe we. Sawa. Ũmũthĩ ũrĩnjũragia kĩũria, ngathirũrũka ngakũria kĩngĩ ũkagwa ciothe. Ũmũthĩ I'm very much prepared. Ndanyita rĩrĩ, nĩ kũrigwo tũrigagwo nĩ kũmenya kĩrĩa Jehova atwĩrĩire. Ĩĩ. Heho. Nĩ kũrigwo tũrigagwo nĩ kũmenya kĩrĩa Ngai atwĩrĩire, nĩkĩo tũikaraga thĩna-inĩ. Ĩĩ, tondũ tũngĩtaũkwo rĩ, nĩkĩo arauga nĩ ndaũkĩirwo kũmenya. Atĩ baba nĩwe mũgai. Yes. Na niĩ ndĩ mwana wake. Ĩĩ, no ndũire ndĩ mũhoi. Na twaiguithania rĩu. No waniĩ ta ndakobia thayũ. Nĩ wageria kũngobia tondũ niĩ ngwĩra ũheane hangĩ no wacoka ũhande hakwa. No ndũgũkĩũria. Anyway, karibu sana. Thank you so Good to see you. much. Hey, ũmũthĩ wĩna thuti. We. Ndikwĩrĩga na thuti. O ndũnjĩrĩga. Nĩ njikagĩra no ndũnjĩrĩga. Hey, ũmũthĩ no nginya ũkorwo kuma na Thanksgiving handũ kana. Tuma na igongona rĩa Thanksgiving kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ. Oh, okay. Tondũ tũkoragwo na mahoya mũthenya wa Monday, Wednesday and Friday. Oh, that's Na rĩu wiki ĩno tũrakorwo twĩrĩ wiki ya Thanksgiving. Rĩu nĩ tũkiuma na igongona rĩa gũkĩmenya makĩria ũhoro wa Thanksgiving. Rĩu karũ ũtongoragia? Of course. I'm the chairman. No nginya ngĩtongorie family yakwa. That's my family, by the way. Ĩyo nĩ family yakwa ĩ kũu. Na no nginya ũkĩmonie gacĩra. Okay. Ũguo nowe uma mũtungatĩri wa igongona rĩu. Okay, mũtongoria na mũtungatĩri nĩ igĩrĩ tofauti. Tondũ ũmenye mũtungatĩri nĩ mũndũ mwamũre, no mũtongoria rĩngĩ nĩ akoragwo arĩ o ũguo, kwĩ meyemũraga atongoria ũguo. Rĩu rĩ, niĩ ndiuma mũtungatĩri, ĩĩ nyuma mũtongoria. Oh, rĩu mũtungatĩri ũrĩa ũgũkiuma igongona-inĩ rĩu wĩtagwo atĩa? Rĩu rĩ, koguo rĩ, reke tũkiuge atĩrĩrĩ, no ĩno yuma rĩrĩ, family affair. Ĩĩ, maya nĩ maũndũ ma obici. Koguo matiuma maũndũ ma na kũu nja, ti maũndũ mauma exposed mũno, mauma maũndũ ma obici. Ah, okay. Ĩĩ. Ngwenda kũmenya Na nĩ kaũndũ twĩkaga tondũ o wiki nĩ tũkoragwo na kaũndũ karĩa tũrahoera. Nĩ ndĩroria ũguo nĩkĩ? Tondũ kũrĩ andũ mekaga Thanksgiving na matibatare mũtungatĩri. Nĩkĩo ndĩroria ũguo nĩgetha Okay, mũndũ ithuĩ ti ahote Thanksgiving tũgwĩkaga. Oh, okay. Kiuma kĩbundithanio. Oh, kĩbundithanio. Tondũ ũrakora atĩrĩrĩ, ona ta rĩu arata aku kana andũ aku a wĩra rĩ, no ũmũrie ta rĩu ũmũrie kĩũria, ũmũrie atĩrĩrĩ, tondũ ũthiaga kanitha rĩ, mũhothi ũhothaga nĩkĩ? Ũgakora ndoĩ, ahothaga nĩgetha ndagatigwo gĩtĩ-inĩ. Arĩa angĩ magĩtwara mũhothi harĩa mbere. Ũngĩmũria bata wa offering rĩ, wa Thanksgiving rĩ, oĩ atĩ ũcokagia ngatho nĩkĩ? Tondũ ndaheo. Out of which ndũcokagia ngatho tondũ nĩwaheo. Ũguo nĩ gũcokia ngatho nĩ rĩrĩ, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, kĩrĩa ũtarĩ na kĩrĩa ũrenda. Wanyita? Ta rĩu rĩ, tũkoragwo tũkaũrana atĩrĩrĩ, nĩwona gwakinya nĩ ta rĩu nĩ kiugo ta Thanksgiving. Kũrĩ andũ moĩ atĩrĩrĩ, atĩ kaũndũ gothe wekĩrwo nĩ Ngai ũcokie ngatho, ũcokie ngatho, ũcokie ngatho. No ũgakora atĩrĩrĩ, ndaririkanaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa marĩa moru mahanĩkaga. Na nginya me mega kana me moru rĩ, mũndũ rĩu nĩ ũcokia ngatho. Ona ũngiunĩka kũgũrũ, wau nĩ ũcokie ngatho. Ĩĩ, weka ũrĩa weka onakorwo gũtinathira kwagĩrĩire, wau nĩ gũcokia ngatho. Tondũ rĩrĩ, ngatho ciaku nĩ gũcokia Na hĩndĩ nĩwamenya ũmũthĩ ciothe. nĩndĩrakena tondũ rĩu twĩna Bibilia haha, rĩu ũmũthĩ nĩwamenya rĩu. Nĩ ndĩramenya, wetereire ngwete kamũhari ũhingũre. Nĩ ndĩrakuona harĩa ũkĩire. Na horera aca nĩ gũkena ndĩrakena ũmũthĩ nĩ tondũ rĩu ũngĩbatara kamũhari rĩu no ngũthomere ona hatirĩ na thĩna nĩ ngũkora kamũhari ũgũthomera rĩu decision citũ tũkwaria cia Thanksgiving na kiuma gĩthomo kĩega tondũ ngwĩciria ona arĩa tuma nao rĩ andũ a obici nĩ mamenya maũndũ maingĩ mũno matoĩ. Ũregire gũtwĩra ĩtuĩke combined nĩkĩ? Tũtinarĩkia by the way, tũgĩthiĩ hau hangĩ rĩ nĩ tũkamwĩra. Actually ndĩrameria haha mũthenya Mamenya we ũkĩrĩ na space. Mũthenya wa ira ndĩrameria atĩrĩrĩ, Barũthi wa Thayũ TV na Maradi rĩ, ici nĩ ta ciana cia two brothers. Cianyitanire. Nĩ ciagĩrĩirwo nginya nĩ gũceranagĩra. Yeah, by the way, that's true. Yes, ici ciana cia two brothers ciagĩrĩirwo In nĩ fact, gũceranagĩra. ona no tũmetĩkĩrĩtie nginya intermarriages. As in, serious. You know why? Already nĩ moaine na nĩ monanaga mtandao-inĩ koguo tũtirĩ ũndũ tũngĩmagiria ithuĩ na kwanja rĩu kũngĩtuĩka atĩ ithuĩ twaruta mũndũ kũrĩa rĩ kana mũndũ aruta mũndũ gũkũ rĩ ona igongona rĩngĩhũtha mũno tũtũngĩrĩkĩrwo haha rĩera-inĩ ũigue ndaruta kĩna ndaruta kĩna bas kũngĩkinya nĩ kũruta rĩ ngwĩciria no mũkĩndehe rũracio rũingaingĩ. Haya o kũrĩa Mandanda nĩ ingĩ no mũndehe rũracio rũingaingĩ gũkũ Mũndanda nĩ ũmwe Mũndanda nĩ ũmwe na mbogo cigana ũna. Rĩu rĩ tũkiuma na gĩthomo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo tũbundithanagia na twakĩmenya maũndũ maingĩ mũno marĩa rĩngĩ tũkoragwo tũgĩacimu nĩ tũĩ na tũtikoragwo tũĩ. Nĩguo nĩguo. Na ũhoro wa Bibilia nga nĩ very deep. Nĩ very deep. Kaũndũ karĩa wĩciragia nĩ ũĩ ũngĩcambuĩrwo no igũrũ ngiuga mũkuru haha Reverend Kevas aranjĩra mĩkuru nĩ mĩthemba ikũ nginya ndĩrabaca kuga atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndĩraria mũkuru wa rĩrĩ mathĩna rĩrĩ wa mathĩna na nĩkĩo nyendaga gũkorwo ndĩ very careful rĩrĩa twĩnake tondũ kiugo kĩmwe no gĩcambuo gĩũke ithaa rĩmwe kiugo kĩmwe rĩu no nginya ũkamenyerera kiugo kĩrĩa mũno mũndũ araria na tondũ ndirĩ mũhunjia rĩ ndikwenda kũhunjia ndikaige gwĩkora ngĩ contradict. Ona ndona he mũndũ ũrĩa ekũ bishop Bishop rĩ Bishop ndaigua tarĩ o around arĩ o around ahota kũingĩra tũtanarĩkia ahota kũingĩra tũtanarĩkia arĩ o handũ we. Yes rĩu rĩ niĩ rĩ ndĩrerwo he mũrigo watũmwo kuma Seattle kũrĩa Seattle Washington. It's not Seattle. Seattle Washington. Yeah. Na ndĩrerwo he kamũrigo gatũmwo rĩ ndĩciragia maybe nĩ ta you know ũngĩrwo hega pass ũratũmĩrwo kana heka gift ũratũmĩrwo rĩ ũngĩciria kĩ kũringana na wĩra waku rĩ no ciĩ watũmĩrwo gĩkamera kĩho kĩega mũno gĩtawa kĩho kĩnene mũno kana indo cia gũkũ studio yani kĩndũ gĩkĩ kĩa mbeca nyingĩ mũno. Niĩ nani ndĩrerwo nĩratũmĩrwo gift ici nĩ kamera koguo ndĩre nginya ngĩũrio wabici cia na gift yaku nĩ ĩrakinyire rĩu njetereire ndĩrarĩkia show horerete o harĩa ndĩona ndakora kĩndũ kĩigĩtwo hau ndeciria nĩ irio no ndiramba gũtinda ndĩrogokia ndĩrahũra reception ndĩũria he gift ĩkũrehagwo ĩ he gift ĩkũrehagwo ĩ nĩ nginyu ĩ tondũ rĩu cigũka na gĩkatoni ndĩrakĩhingũra ndahingũra rĩ ndĩramba kũmaka nĩ wamaka tondũ ndingĩrakĩrire ndĩcirie atĩ Bibilia ĩrĩa ndĩhũthĩraga ĩkoima America. Ũrenda kuga atĩa mũrigo ũrĩa ũretereire kana kĩo kĩrĩa ũretereire rĩ Bibilia ĩno? Let me tell you, ndanaheo iheo nyingĩ but this is the most special gift Karĩa Gĩkũyũ I have ever received. Yes. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũraheanire Bibilia nĩ gĩbarũthi ngwĩciria he kaũndũ ararealize gaku no korwo he handũ aronire gathĩna aramenya kĩho gĩkĩ na reke gĩkwĩre nona gĩkĩ gĩkĩrĩte nginya matawa na gĩkĩrĩte nginya gĩkĩ akĩrĩ kĩo kĩgũraga matawa. Yes. Kiugo wĩna kiugo ũkĩrĩ na indo ciothe ũkĩrĩ na studio ũkĩrĩ he mũndũ ũrakũrorire arona gacĩra karĩa werekeire rĩ werekeire gũtuĩka mũtungatĩri na ndũrĩ na Bibilia tondũ ũthomaga thimũ-inĩ. Aca tiga kuga ũguo we akĩrĩ we tũrenda ũtuĩke mbere yakwa. Aramenya atĩrĩrĩ we na nĩwe wĩ hakuhĩ aramenya atĩrĩrĩ reke akũnengere ĩno ĩ wĩbundithie kwaria Gĩkũyũ biũ. Niĩ ma we ũrandũmĩire Bibilia ĩno Ngai witũ akũrathime mũno makĩria no kiugo nĩ tawa nĩ gĩgũtũra kĩmũrĩkagĩra na kwĩna andũ reke ngwĩre mekaga ũguo ĩ Makorwo mahũthĩtie Bibilia. Na ũmenye Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, at the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. So gĩkĩ kĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩ Ngai na Ngai hakuhĩ nawe. He handũ ndathoma ĩ. Thoma. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokia akiuga atĩrĩrĩ, na arĩ korwo gĩtumbunyĩko gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩ kũgerwo kĩgeretwo, na mũtino ũyũ nyonete ũkagerekanio nakĩo ratiri-inĩ. Rĩu rĩ, rĩu nĩwamenya rĩu nĩ ndĩthiaga ũguo ngathoma ona horerete ũguo ona to haha studio. Aca rĩu ona nĩ ndĩceragĩrwo gũkũ wabici gwakwa ngĩthoma kiugo. No nĩ kiugo gĩkĩ Psalms rĩ, Psalms nĩ ibuku rĩrĩkũ na Gĩkũyũ? Thaburi. Thaburi. Ta hingũra thaburi ĩrĩa ũĩ. Hingũra. Mũthĩ twĩ rũgendo rwa Bibilia na Mũtungatĩri nĩ njũĩ no arĩ o njĩra no Apostle aroka. Maina. Mũtungatĩri no aroka arĩ o njĩra. Nĩ ũrathoma ibuku rĩa Thimo? Ĩni. Ibuku rĩa Thimo rĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mahutanĩtie na famĩlĩ. Ta thomera kamũhari kamwe. Mũndũ mũka ũrĩa kĩrimũ nĩ wambĩrĩrĩka nĩ mwagu ũũgĩ o kwaga ndarĩ ũndũ amenyete. Na no ni no kũhumbũria ndahumbũria. Rĩu rĩ. Na ndikũmenya harĩa ndĩrahumbũria. Atĩ mũndũ mũka? Tiga thayũ. Ngwenda ũtũhunjĩrie na ngwenda ũtũcambuĩre hau. Niĩ wanjĩra thome, ndakwa nĩ maũndũ maingĩ ma famĩlĩ. Wahumburie kũrĩa kũngĩ guothe kamũhari kau no kona ũngĩthoma. Atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ ndorete. Karauga atĩa? Tũthomeke. Rĩu rĩ. Haiya. Eko no nyone kamũhari ka mũthuri haha. Wona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makũritũhĩire mũno na ndĩrona mogwati maingĩ, ũrĩa ndagathoma Psalms 91. Ũkĩte. No he kamũhari nani nyendete gakoragwo Psalms 40 verse 22. Psalms 40 tathomera kaugĩte. Gũthomere haha. Psalms 40 verse 22. Mothe nĩ kwega reke ndĩmwĩre. Ta imagine atĩ twakenerera kiugo ũguo. Ona rĩu nĩmarigwo atĩ nĩkĩ andũ makenio nĩ kiugo ũguo. Atĩ ona tũhunjie. Na by the way rĩ, reke ngwĩre rĩ, gũtuĩka he mũndũ wathire hĩndĩ ĩmwe ũhiki-inĩ, na ũhiki ũcio wekwo rĩ, hĩndĩ ya kũheanwo iheo rĩ, andũ makĩheana iheo cia nene mũno, TV ya 90 inches, matũ mothe, no he mũthuri wokire na Bibilia akĩmera niĩ kĩheo gĩakwa rĩ, ndamũhe Bibilia ĩno ĩmũtũrie matukũ manyu mothe, na mwathiĩ mũthiĩ mũthome ibuku rĩna kamũhari ga chapter na kamũhari kaigana ũna, akĩmanengera ĩgĩkĩoywo ĩkĩigwo harĩ iheo iria ingĩ. Arĩa mainũka makĩhingũra iheo iria ingĩ ciothe na Bibilia makĩmĩiga ha na ĩgĩikara mũno, matirona ta mangĩmĩbatara. Ĩgĩikara mũno. No thutha wa mĩeri kĩndũ ta ĩnana rĩ, mũthuri ũrĩa rĩ nĩathire magĩcemania kana agĩthiĩ ũko kana akĩmeta, akĩmera kana nĩmathomire kamũhari karĩa ekire, akĩamba akĩmetia kĩheo kĩrĩa, akĩmũria ndamwĩrire mũthiĩ mũthome kamũhari chapter na fulani fulani, nĩ mwathomire? Makiuga ĩĩ nĩtwathomire, nĩtwathomire. Yaugaga atĩa? Bura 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 bura. Kĩrĩa tarehe Bibilia ĩno o kũhingũrio harĩa merĩte rĩ, ceki ĩrĩa aigĩte ho kĩrĩ kĩheo kĩa ũhiki wao rĩ, yarĩ oho no yakĩrĩ expired. Ceki milioni ng'ima yarĩ ceki-inĩ yarĩ expired. Anyway, good. Is it 40 verse 22? Thoma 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 brother, thoma. Ndikane 42 22 kana 40 22. Isaia 40 22. 42 22. Sia kana 42 22. Oh, no rĩrĩ. Andũ aya nĩ atĩ Isaia? Isaia 42 22. Isaia 42. Yes. Tĩ no rĩrĩ, andũ aya nĩ atunye indo ona magatahwo, othe manyitĩrĩirwo na mĩtego marima-inĩ na makahithwo nyũmba-inĩ cia korokoro thĩinĩ, matariĩ ta marĩ nyamũ cia kũguĩmwo na matirĩ na wa kũmahonokia na magaikara marĩ atahe na gũtirĩ wa kuga ũũ nĩ macokio kwao. Ngwĩciria verse ĩno na mũtungatĩri nĩendete kũmĩhũthĩra mũno, especially nĩ verse ĩhũthĩragwo mũno na hĩndĩ ya deliverance kũrĩ andũ arĩa ngwĩciria nĩguo kĩaria ũhoro wa gũtahwo. Mũndũ wĩ marima nĩ ta mũndũ harĩa arĩ ndarahingũka maitho amenye nĩ kwarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ta mũndũ ũkidnapĩtwo wĩ kũndũ. Koguo nĩ verse ĩhũthĩkaga mũno hĩndĩ ya deliverance na nĩ one of the verses nyendete mũno makĩria. Yes. Ũrwatahwo? Ndanakorwo ndĩ kũndũ itaremenya, ndiũĩ no ndĩ kũndũ ndĩ no ndiremenya. Nĩ ta ũrĩa rĩrĩ nĩ ndahonokire no ndĩ kũndũ njohetwo nĩ maũndũ no ndimenyaga nĩmo manjohete. Ndĩciragia tondũ ndĩ mũhonoku rĩu ndĩ sawa. Koguo ndĩragerera moritũ tondũ ndĩ kũndũ already hingĩirwo, kũndũ niĩ mwenyewe itangĩĩmenya, no tondũ ndĩ mũhonoku ngĩciria ndĩ sawa. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, nĩkĩo waigua andũ aya nĩ atahe. Ĩĩ. Wanyita ũhoro ũcio? Ndaũnyita. Rĩu koguo rĩ, ũrĩa watũma kĩheo, ũrĩa ũratũmire kĩheo gĩkĩ rĩ, ngwĩciria ndanatũmĩrwo iheo nyingĩ. We nĩũĩ ndanaheo iheo nyingĩ. Yes. Ona ta rĩu ũngĩgĩũka no ndĩrareheirwo wallet. Na ĩroimĩte o Ona thaa wĩna njega mũno. Ndigana yoimĩte Arizona. Ici ciothe nĩ iheo by the way. Thaa nayo wallet nayo ĩrakinyĩra ira. Ĩroimĩte ndikana nĩ Arizona kana nĩkũ. Rĩu koguo rĩ. Ndĩnĩoĩ. Nĩ ũkĩte. Maũndũ mangĩ ndĩrathiĩ ngũtwarĩte o kahora nginya ũkametĩkĩra. Rĩu andũ a Ngai tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa kiugo, tondũ kiugo nĩ tawa na gĩgũtũra gĩtũmũrĩkĩire. Na rĩu ngwĩciria ũrĩa ũragĩtũmire kĩheo gĩkĩ Ngai amũrathime mũno makĩria tondũ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrabataraga. Ngwĩciria some of those challenges ngoretwo ngereire thĩinĩ wa charity ministry na maũndũ marĩa mothe njĩkaga rĩ, ndĩrabataraga o kiugo. O kiugo. Kĩhe thayũ, kĩndongoragie, you know, kĩhe ũmenyo. Na ũndũ ũmwe ũngenagia na Ngai, nĩ atĩĩte kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake. Do you know that? Okay. Nĩ atĩĩte kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake. Ithuĩ tũkĩrĩa. Okay. Rĩu koguo rĩ, ndĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria na nĩ ndĩrakĩmĩamũkĩra na ngatho, na ona ũrĩa wagĩtũmire wallet ndakiuga ndinakĩmĩamũkĩra na ngatho. No rĩu nĩ harĩa kiugo kĩrangenirie. So may God bless you so much. Na ithuĩ ndĩrona andũ nĩ marauga Shiro Ndung'u Maina na Baruthi Kone, niĩ ndaheo Bible ingĩakena mũno. Nĩ kwĩ hĩndĩ ndahingĩirwo nyũmba na indo ciakwa ikĩũra, no kĩrĩa kĩndũragia mũno nĩ Bible. We Sarema Ruga Muthoni, one day one time utakuwa na internet, pengine Biblia sitakuwa zimeisha kwa maduka. We heri kujiwekea na kujisomea ikae kwa roho. By the way, he hĩndĩ ũtakahota gũkinyĩra kiugo gĩkĩ. By the way, na nĩngwenda akorwo mũhunjia nĩ aroka tondũ ndaigua nĩ aroka rĩ. Ona aranjĩra eminingating-inĩ. Good. Pastor Ngaruiya e haha okĩte. Nĩngwenda atwĩre atĩrĩ, he hĩndĩ gũtuĩkaga gũgakorwo na ng'aragu ya kiugo. Ndũgĩthikĩrĩrie ngũhe rũgano rĩu andũ agĩthiĩ kũraihu. Good. Reke ngwĩre, na nĩkĩo nyendaga gũkorwo na bishop haha tondũ rĩu nĩwona niĩ ngwetaga kaũndũ akaririkana kamũhari. Haha ona ti kamũhari tondũ ndirenda kũgweta kamũhari tondũ ndĩrenda werekerio hingũre. Ũcoke gature the whole week. Atĩ Maina nguothire Bibilia. Twathiĩ gũthoma tũgĩkora tiho. Rĩu rĩ, ũhoro wa kũng'anĩra kiugo rĩ, nĩwona hĩndĩ ĩrĩa corona ĩrokĩte. Gwatuĩkire nginya kanitha-inĩ andũ matigathiĩ. Yes. Niĩ ndonire tarĩ ũrathi wa hinga weragwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũkang'anĩra kiugo na mũtikona. Ũrenda kũhonoka ndũkona gwa gũthiĩ mũtungatĩri ũthiĩ gũkũhoera, tondũ onake arĩ gwake. No imagine Sunday yakinyaga ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũmenyete ũkagĩra Sunday ũgathiĩ kanitha, ũgũthiĩ kũ? Niĩ ndagĩthondekete kanitha gwakwa mũciĩ. Aja. Niĩ ndathondekete nginya kanitha twahothaga. Ĩno wahothagĩrwo. Twahothaga, no rĩrĩa kanitha ciahingũrirwo, reke ngwĩre, kanitha ciahingũrwo rĩ, tũkĩoya mũhothi witũ tũgĩthiĩ tũgĩtwara kanitha-inĩ. Tondũ rĩrĩ, nĩ tũraigua tũng'arĩire kiugo gĩkĩ mũno, no ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũkĩone. Ndũngĩthiĩ kanitha-inĩ, ndũngĩthiĩ kwa mũtungatĩri ũrigarige mũrango ũmwĩre atĩ He rwĩmbo rwa Irũngũ rũinagwo atĩrĩrĩ, njĩkĩra ng'aragu ya kũhũtĩra. Kũhũtĩra Ngai rĩ, ũmũhũtagĩra kũgerera kiugo gĩake. Tondũ nĩ ndahũtĩra Ngai. Ngũmũkinyĩra atĩa? Ngũmũkinyĩra kũgerera kiugo gĩake. Akorwo nĩ ndĩramũhũtĩra rĩ, ngũka kũrĩ promises. Anjĩrĩte atĩa? Ũrĩa anjĩrĩte rĩ, ndathoma rĩ, ndeka rĩ, wahinga rĩ, ithe ti ndamũhũtĩra ngakĩhũna through kiugo gĩake. Rĩu koguo rĩ, na ndiũĩ kana producer no aruone. Niĩ nĩ nyendete Sami Irũngũ mũno, tondũ nĩendete, ke njuge ndiũĩ kana nĩkĩendete Bible, No nyĩmbo ciake nĩ ihunjagia na maandĩko mũno. Mũno. Ĩĩ, tondũ ugaga njĩkĩra ng'aragu ya gũkũhũtĩra, njĩkĩra nyota ya gũkũnyotera. Na rwĩmbo rũu he hĩndĩ rwandathimĩte ndĩ handũ hatĩka-inĩ. Na rũkĩndeithia mũno. Rwĩtagwo nĩ ngũgwetha kana njĩkĩra ng'aragu. Nĩ ndĩreciria nĩguo rwĩtagwo. Na nĩ rwandeithirie kũhota kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte na ũrĩ ũhinyaru-inĩ wa ngoro, no kiugo tu. No kwage mũndũ ũngĩkũmĩrĩria, tondũ gũkĩrĩ mũndũ ũgũkĩendaga ona ũgĩkue. No kwage mũndũ ũngĩkũmĩrĩria, no kiugo nokĩo kĩngĩgũthara kuma hatĩka-inĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Na nĩkĩo ũiguaga Reverend akiuga hoyaga na kiugo, tondũ maandĩko, you will never go wrong ũĩ maandĩko, tondũ mahoya-inĩ maku ũngĩ include verse ĩrĩa ũramenya nĩ ĩkũrehe ũhonio. Ai, Ngai nake no akĩrĩ we ugĩte. Akorwo ndahoya na promise ũigĩte, na nĩwe ugĩte twahoya nĩ tũrĩhonaga kana nĩ tũrĩkaga ũna. The moment ndamĩquote ingĩhoya, na nyuma mwero njagwo nĩ kũhona. Tondũ ndamũririkania By the way, promise yake. na nĩ kwĩna kwĩ mũndũ ũhoyaga no kaigua ona arĩkia ihoya igima ndangĩririkana nginya kamwe ona kamwe ka Bible rĩngĩ agĩquote. Na no mahoya mega. Rĩu koguo rĩ, no mega, no wega kũhoya na maandĩko, tondũ producer wa Malindi rĩ. Hatirĩ, rĩu rĩ. Rĩu rĩ, ũndũ ũyũ ũngenetie waku nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona kuma mwana na Reverend Kevas na Pastor Ngaruiya. Ngwĩciria tiga no harĩa ũtangĩtĩkĩra gũkunũrwo na gũitĩrĩrio maguta rĩ, ona we nĩ ũtuĩkĩte ũmwe wao. No ndingĩtĩkĩra. No nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, ũngĩtwarana na mĩkora 10, you become the 11th one. Na ũngĩtwarana na hunjia 10, definitely you become the 11th one. Kĩndũ kĩrĩa ndingĩenda mũno na ndingĩenda gũtuĩka mũhunjia, no nĩ nyende gũikara hakuhĩ na ahunjia. Nĩkĩ? Tondũ nĩ nyendete gũthoma na nĩ nyendete gũtaũkwo nĩ Bibilia. Ti andũ othe mataũkagwo nĩ Bibilia, by the way. Ti andũ othe Ngai ahete kĩheo kĩu gĩa gũtaũkwo nĩ Bibilia. Wanyita? Ta rĩu ũngĩrora mũta Reverend ũhoro wĩgiĩ Kĩhibirania, Kĩngiriki, yani translations ciake rĩ, nĩ maũndũ macio ma Kĩhibirania nĩ amaingĩrĩire mũno na akamathomera mũno. Koguo nani nĩ njikare maburi-inĩ maya merĩ, thikĩrĩrie na ndaũkwo na menye, nĩgetha ona mĩthiĩre yakwa ngerie kũmĩka atĩa? Kũmĩthondeka. Kũmĩ-shape, tondũ you will never go wrong waikara harĩ acio erĩ, tondũ niĩ bata wakwa nĩ ngĩona mũciĩ wa matu-inĩ. Mũno mũno na ti ikeno cia thĩ. Ndirakiuga nĩ nyararĩte mbeca, no ndiendaga gũtũgĩria mbeca kana gũcikumia mũno, tondũ nĩ ithuĩ tũgacitiga gũkũ. O gũkũ. Na ithuĩ twathiĩ kũrĩa igũrũ rĩ, ndũkoiga atĩ ng'ani athiaga na ngari fulani, ng'ani araikaraga estate fulani, tũgakorwo tũiganaine. Tũkaheo ingĩ. Ĩĩ, na nĩ ndĩreciria nĩ ũkonagio ĩrĩa yarĩ yaku ndwetirie. Ĩĩ, Maina, warĩ wikare runda, no rĩu ndwanjetirie. By the way, koguo kĩrĩa gĩothe mũndũ arabatara wau nĩ gũkorwo ũgĩtia. Ĩĩ, nĩ gatarĩ wĩtie thaa ici. Tondũ kiugo gĩkĩ rĩ, no ngĩo kĩratũteithia gũtaũkwo atĩrĩrĩ, apart from gũcagũra kana gũikara mũtũrĩre mwega nĩgetha ũgathiĩ matu-inĩ rĩ, kana apart from kũmatha muoyo rĩ, nĩ harĩ ũhoro ũcio wa gũikara wega gũkũ thĩ. Tondũ twagĩrĩirwo nĩ kũ-enjoy maica ma gũkũ thĩ na tũka-enjoy maku. No ti ũtũre gũkũ ũcayaga. Na nĩkĩo ndagũtwara verse ya Isaia, 42:22, nĩgetha ũtaũkwo atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamũranio na magongona macio mothe nĩgetha ũgĩe na thayũ, nĩgetha ũhote kũrĩa indo ciaku na gwĩthũkũmĩra na kwenjoy cama wa maũndũ ma gũkũ thĩ. Amen. Karoheni kwa barothi. No ũhunjie brother, kĩrĩa wĩkaga rĩ, nĩ ũrĩ guoya, no ũhunjie. No ũhunjie by the way. Ningĩ rĩu kũringana na ũrĩa ũmendetwo nĩ Pastor Ngaruiya na Reverend Kevas rĩ, reke njuge ona niĩ ndĩmacokerie ngatho, nĩ mandeithĩtie mũno through we, tondũ na ihakĩrwo tũmaũndũ tũrĩa menyete, na he maũndũ marĩa menyete, na nginya onawe ngona maũndũ maku rĩu nĩ macokete raini rĩu. Niĩ nawe nĩ ũma- Tũkĩmenyana barothi, reke ngwĩre, no tũkĩmenyana. Ona ndakũroraga ngarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ mwanake rĩ. Nĩguo rĩu gũthũkĩria CV. Ndauga tũkĩmenyana, ti rĩu, tondũ tũtiramenyana ira. Nĩ tene. No niĩ wangorwo na hunjia. Nĩ tũkĩmenyana nawe nginya family ndwarĩ, warĩ kamwana, warĩ kamwana kanini. Ĩĩ, nginya tũkĩmenyana. Rĩu ndarigwo ũyũ mwanake rĩ. Ndarigwo, ndarigwo kana ngũgwĩta, twarangie. No rĩu thutha ũyũ, thutha ũyũ nĩ ũndũ wa Ngai gũkũhe aratega rĩ, ũcenjetie, ũgacenjia, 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 ũgacenjia. Rĩu ũhanĩte ka o ũmwe wao. Rĩu rĩu nĩ njũĩ- Andũ, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũguo ũguo Nyambura nĩ njũĩ ararigwo kamũndũ itakorwo ndĩmũĩ wega. Ĩĩ, mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ndiarĩ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire. Tondũ ta rĩu rĩ, nona mũndũ Wĩciria kana ndarĩ mwega? Ndĩ mwanake? Ndĩ mwanake? Ka atĩrĩ Ngai kũnjiguĩra Haha no tha. kwa kĩndũ kĩũru biũ. Ũ. No ndarĩ kĩndũ kĩu no tiga kuongerera biũ. Kĩndũ kĩu no ti biũ biũ. No rĩu thutha ũcio rĩ, witũ mũnye ĩthiaga akĩgimaraga o kahora o kahora o kahora. Tũtiarĩaga nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha by the way. No ũririkane mwaka ũrĩa wacenjirie? Ĩĩ, no ndirikane tondũ ngwĩciria no ndĩũririkane no ndigũkĩgwetaga mĩtambo-inĩ no no ndĩũririkane. Nĩgetha wacikwambie gũtara. Aca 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 no ndĩũririkane na maũndũ makinya nĩ gũcenjia by the way maticenjagia na ũtukũ ũmwe. Nĩ wĩkora wĩkoraga. Na let me tell you. Nona mũndũ wothe ona tarĩu ona ahunjia tondũ ona mũhunjia nĩ agĩthomire na agĩthiĩ ona primary, agĩthiĩ high school, agĩthiĩ university nĩgetha before akĩdecide kũingĩra Bible school na kĩ na kĩ, onokorwo nĩ akĩvenchĩte thĩinĩ wa praise and worship na kĩ. Ona mũhunjia wothe nĩ arĩ karũgano gake ka ũmũndũ wa kawaida atanaingĩra wabici ĩyo ya ũtungatĩri. Na angĩ wĩiguaga makĩheana, reke ngwĩre ũkarigwo atĩrĩrĩ. No angĩ maheanaga ũkarigwo aya matũraga kuoya. We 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 we. Reke njuge atĩrĩ, tũtiakĩrĩ mũno ĩ. No twakĩrĩ tondũ rĩrĩ tarĩu no akorwo nĩ ithuĩ tũrerirwo kanitha-inĩ nĩguo. Koguo rĩ, he karwĩmbo kainĩtwo nĩ Wanyoike James. Atĩ augaga atĩ anga ndathiaga kwĩhia ngangĩka atĩa? Ona ndatwarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia. Gũcama Ngai gwĩcama. Wona? Rĩu rĩ, mũndũ ũrarirwo kanitha-inĩ na ũtarerwo kanitha-inĩ rĩ, nĩ harĩ tofauti kidogo. Tondũ ũrĩa ona onagio wega njĩra cia Ngai, agĩthiĩ kwĩhia athiaga kwĩhia nĩ ũndũ wa kwenda gwake. Na ndika nĩ ũĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkoretwo kwa Ngai akoima, agacoka agacoka kwa Ngai, mũndũ ũcio nĩ ahũragwo mbara nene gũkĩra ũyũ ũtarĩ wahonoka. Niĩ ndaiguaga atĩ tũrĩ anini, ndiũĩ kana kwarĩ atĩ ũngĩoha kĩremba ũcoke wohore. Kĩrĩmba niĩ ndioĩ. Rĩu tigana na kĩrĩmba. Rĩu ona ũyũ ũngĩ ũyũ mũhonoki ũngĩ wa kawaida. Ũyũ wahonoka. Acoke backslide, acoke ahonoke rĩngĩ. Mbara yake. Reke ngwĩre kwĩragwo, ngwĩra nĩ ngwĩra ground. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩhonoka ũguo ũrarĩ na ngoma ĩmwe ciũkaga mũgwa. Niĩ ndioĩ nĩguo kwĩragwo. Tondũ kũ backslide rĩ, na nĩ wega twĩre andũ, kũ backslide ti kwega, tondũ wa backslide ũcoke ũhonoke rĩngĩ, rĩu we mbara yaku ndĩkoragwo ĩhanaine na aya angĩ matarĩ ahonoku. Ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ, ndiũĩ kana ũrĩ wa realize atumia othe makoragwo marĩ ahonoku. By the way, ndigwĩciria kwĩ mũtumia ũtarĩ mũhonoku. No, okay, fine, ke tuge hau gatene. Ndiũĩ kana wakoreire hĩndĩ atumia no nginya mangĩarutire ũira. Tiga nĩ ta rĩu mathiĩte maweheretie. Ona mũndũ no marutaga ũira. No ona angĩkorwo ahana atĩa, angĩhoka mwaka ga kũgeithia andũ, no nginya arute ũira. Arutaga ũira ũgathiĩ andũ makĩng'ung'ua. No atumia othe nĩ ahonoku. Alafu nĩ ũira wa gĩcagi na wa Nairobi nĩ tofauti mũno. Haiya, au ndiũĩ ta njĩra. Ũira wa gĩcagi na wa Nairobi nĩ tofauti. Ĩĩ. Tondũ mathĩna marĩa ũira ũtwaranaga na mathĩna. Rĩu ndũngĩ expect mũtumia ta wa, let's say, ta first lady, arute wĩra ta mũtumia wakwa. It is not possible. Waku ekuruta na mathĩna? Ĩĩ, I think gũthi kũdipendaga na level ya mũndũ. Rĩu wa gĩcagi, reke ngwĩre tofauti ĩngĩ ya gĩcagi. Ũira wa gĩcagi rĩ, wĩ mũtumia warũgama na uge atĩrĩrĩ, mwathani agocwo, njĩtagwo Agnes Wanjirũ, wa mũthuri ũrĩa wĩ nduka harĩa kambĩ wĩtagwo Joshua. Nĩwona wa gũkũ? A gũkũ matiugaga. Ndekũgweta mũthuri ona hanini. Au njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mũhonoku. Andũ makarigwo atĩ katarĩ mũthuri. Kristo wa Ngai nĩahonoketie. Akaruta he maũndũ atekũgweta ũkũmaigua Rĩu makĩgwetwo ũkona he gĩcagi. kaũndũ aratiga hau ũguo ũkarigwo atĩrĩrĩ, kakũrathiĩ atĩa? No nĩũĩ nĩkĩ? Na twarie ma. Arũme aingĩ a Nairobi rĩ, nĩmathũkirie ga CV. Rĩu mũtumia ũcio nĩathũraga akorwo atĩrĩrĩ, kahiki karĩa kaigĩtwo nĩ mũrũme gatigakorwo karĩ o kũu kanitha ĩno. No gĩcagi akorwo gwĩ kũndũ kwarĩ na discipline. Ndũngĩonire ithe wa ng'ania arũgamĩte na kairĩtu ka nyina wa ng'ania. In fact ona kangĩamuonire no kũra kana kwarĩ na discipline nginya ya aciari kũnegenia mwana we nĩamũkora na mũirĩtu barabara. Rĩu Nairobi ndũngĩthiĩ kuga atĩ nĩ niĩ Ũmũthĩ hikĩtio ũkĩte ũhutie mwana wene, ũngĩtĩmĩra borithi. No tene nĩ wonaga mũciari ũngĩ, ũkamenya nĩ kũhĩtia ũkũhĩtagio ũkamba ũkahũra ka mahuti-inĩ. Na discipline ya igũrũ yarĩ igũrũ mũno. Arabu rĩu nĩ kũrĩ thĩna wa athuri na ũira. Athuri aingĩ matiendete ũhoro wa ũira. Athuri ũira wao ũhana atĩrĩrĩ, mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, njĩtagwo Kamau wa Mbũrũ, na by the way, athuri nĩ matambũraga atumia ao, na mũtumia wakwa nĩ ũrĩa ũikarĩte thĩ harĩa ũguo. Na rĩu mũthenya wa Athiĩ ũmũthĩ to nginya ũtinde ũkĩrũgama nyina wa ng'ania. Ũrĩa ũikarĩte thĩ harĩa, mũtumia ũrĩa ũikarĩte thĩ harĩa ũguo. Ũcio nĩ wathi. Andũ aingĩ gũkũ nĩ mamũĩ. Ĩni, ũhoro ũcio nĩ wathirĩra handũ harĩkũ? Nĩ wathirĩra. Nĩ wathirĩra hau ũguo. Ĩni. Ngai no mwĩhokeku. Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku. Na no nĩ ndigagwo no kanitha ũrĩa tuoĩ wa tene rĩ, kanitha ũrĩa twethambaga Saturday nĩgetha tũroke Sunday rĩ, ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ gĩcagi ndũngĩigua atĩ kũrethambwo Saturday nĩgetha ciana iroke kanitha Sunday. Tũgĩthiĩ Sunday school barũ tũrĩ anini rĩ, ndũihĩ no cikĩremaga. Nĩ ndageragia kũrema hĩndĩ ĩmwe ngathondeka ndigũthiĩ Sunday school. Nĩwona mũthenya ũcio wa Sunday kĩroko arĩa angĩ mathiĩ Sunday school mathiĩkaga ũndũ ũmwe maita maingĩ ng'ombe ciatuagĩrwo Saturday nĩgetha cikaheo mahuti Sunday tondũ tũgũthiĩ kanitha. Kũngĩatuĩkire ndigũthiĩ kanitha rĩ, ma Saturday matiatuagĩrwo. Githĩ ndũgũthiĩ kanitha ĩ, ũgũtuĩra ng'ombe icio kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, acoke ahagĩre gĩtheri kĩroko akwĩra ũgĩakĩrĩrie kanitha nginya thaa mũgwanja akore gĩkĩhĩu, koguo ndũngĩehera hau na ahĩtia akore kĩhũĩte. Rĩu twathiaga by force, no rĩu mũthenya ũrĩa araicaga atĩ nĩ tuonagio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ tuona tarĩ kũhihinywo tũrahihinywo atĩ no nginya tũthiĩ, no nginya tũthiĩ, no nginya tũthiĩ. Na mũhothi no nginya ũngĩarutire. Na mũhothi no nginya ũngĩarutire. To ũmũthĩ ũyũ atĩ mwana nĩarathiĩ kanitha atarĩ na mũhothi. Nĩ twatĩĩte nginya ahunjia mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Nĩ ũyũ mũhunjia wahĩtũka nginya wĩnyihĩtie bara-inĩ. Ndagaticio imĩre. Wonaga ta wĩhĩtie. Reke njuge maũndũ ma tene mothe marĩa nĩ macenjagia tondũ wa rĩrĩ, tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩwona nginya mabishofu tũrĩa nĩ twakorwo twĩ bishofu wa Mount, tarĩu wa Mount Kenya nũ, tuge nĩ wa Mount Kenya nũ bishofu Mount Kenya, na hĩndĩ ĩyo twamũoyaga John Mahia-inĩ, nĩ twamamenyaga ũguo. Nĩwona nginya maũndũ macenjetie, nĩwona nginya thirikari-inĩ, tarĩu no ũngĩũrio minister wa kĩndũ fulani ũmũthĩ ũyũ, nĩ no ũrigwo nũ. Tarĩu wa foreign affairs by the nũ nũ. Amina Mohamed. Aca ũcio kana athire kwa sports we. Nĩguo? Nĩguo ndĩreciria. Amina Mohamed yega nĩwe warĩ wa arĩ wa foreign affairs no agakorwo sports. Wa sports. I think so. Ũrĩa warĩ wa jeshi. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ. Ũgakora atĩrĩrĩ. Tene hĩndĩ ya President Moi rĩ, twamuoĩ othe. Atĩ waigua no environment ĩno mena mĩcũkĩ na ndũngĩriganĩrwo. Ndũngĩriganĩrwo nĩwe. Ũmũthĩ ũyũ niĩ no nyende mũndũ ũngĩnjĩra kuma mbere nginya wa mũico, o mũndũ na ministry yake. Wa ICT ya hĩndĩ ĩyo ũkaigua nĩ mũtahikagwe. Ndaracenjio nĩwe. Ũmũthĩ no ũtige arĩ ũyũ rũciũ ũkore nĩ ũyũ ũngĩ. Ũrĩa tũĩ wega na ndacenjagia ngano wa tourism Najib Balala. Najib Balala. Ũcio we ndacenjagia. Nĩ hana mũtari kaũndũ we. Harĩ kaũndũ ikaraga ka ũtari. Reke ngwĩre nona nginya sura yaku. Sura yaku harĩ ũndũ ĩngĩkũiga we andũ makũrora makuonaga na ngo ĩyo we. Harĩ sura ũngĩheo andũ makũrora makuonaga rĩngĩ ũhana mbara. Harĩ sura ũngĩheo andũ makũrora nginya ũtarĩ mũhunjia makona ũhana mũhunjia. Ũcio hana mũtari ũyũ ũngĩmũrora. Yes, na ndakũraga. Rĩu koguo Bishop nĩ okire. Niĩ ndĩrenda kũmwĩhera gatĩ-inĩ gaka. Nĩ tũgiranagia mbara. Macio nĩ maguta ndatia Bishop. Macio maguta ndatia ikarĩra hau ũguo. Ona tiwe ndatia nĩ andũ me haha ĩ. Mathiĩ pastor ikara gatagatĩ ka andũ acio erĩ. Aya, kaĩ megũkuonaga? Nĩyo nĩ ndikuga mwĩ online. Nyuma kũrĩa KU. Tũgeririe gwetherera ũkinye. Rĩu KU rĩ, kwĩna graduation. Na no niĩ ndĩna ciana. Ndakorire. By the way. Rĩu no nginya 1 2 3 rĩu nĩ andũ maranjĩra marĩtwa mangĩ manjĩta gũkũ Dr. Apostle Karoia. Ingia katikati au watu watang'oana meno. Baruthi nĩ aremwo nĩ gũthoma ibuku rĩa Thaburi nĩ cigana na nyina nĩ amũtegire. Ndikinamenya nĩ kũmũtegania nĩ ciugo cia Thaburi. Tondũ ndingĩhota kũingĩra raini-inĩ gũteng'eria ngari. Kengwĩra mũtungatĩri, baruthi rĩ, he mũndũ ũramũheire Bibilia. Where you are we? Wow. Mwaregire kũndehera Bibilia mwĩ Kenya. Yoima all the way from Seattle, Washington. Seattle, Washington. Rĩu rĩ, nake amĩrehe haha rĩ, ngwĩciria egũkĩte arongoretie atĩrĩrĩ, ndagwĩta kamũhari rĩ, akahingũra agathoma kamenya nĩguo arekandĩka nĩguo karauga na indamenya ndikuga ona kamwe. Tondũ arenda njuge nĩ karĩkũ, acoke ibuku-inĩ athome. Rĩu arageria kũnjokia ũũ, ngacoka mwena ũrĩkũ? Nĩ Bible nĩ ĩrĩ page ĩmwe ĩkoragwo ĩ blank? Aca hatirĩ. No ĩhumbũririo nyone. Aca hatirĩ. Niĩ ndirĩ ndaigua. O ndaigua nawe icio. O ndirĩ ndaigua. Ũkiuma Old Testament ũthiĩ New Testament rĩ. Reke tũkũrora thaa ici. Ona ngwenda gũconfirmĩra haha ũhoro rĩu ũmũthĩ ona niĩ. Okay. The blank, a whole page. Otherwise Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ĩno nĩ honoko. Ĩno rĩ, no menya mũhunjia he handũ aroraga, no ta ici cia online nĩ mambaga gũcirora. He kĩndũ kũroraga? Ĩni yake ngwenda gũ confirm kana nĩ original, kana nĩ ici cia ithĩramu, kana nĩ ici cia kĩrĩa. So you ũroraga chapter cigana ũna, tondũ nĩ ũkoraga nginya NIV question scripture ĩtarĩ ũngĩthomerwo nĩ mũhunjia harĩa wetha Bible yaku wage. Haiya. Yeah, ona he Bible itathomaga kanitha na nĩ ĩgũrĩtwo kanitha-inĩ. Aha, aha. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatuĩkire gĩa gũcambicũrwo na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Nĩgetha Nĩ maka. kũgĩe Page ĩno ĩkoragwo ĩ blank. Niĩ ndakĩmenya, ndamenya ũmũthĩ niĩ ndiroĩ by the way. Ũkiuma Old Testament ũgĩthiĩ New Testament. Gwekire atĩrĩrĩ, andũ nĩ matigire Ngai ũrĩa wa ma, magĩkorwo na Ngai ũngĩ ũtarĩ ũrĩa wamathagio nĩ andũ arĩa mamathagia. Ona mwĩroreri ndaroĩ. Hena page ĩkoragwo ĩ blank. Maita maingĩ maũndũ marĩa tũkoragwo njũĩ andũ aingĩ matikoragwo moĩ. Producer onao ndigwĩciria nĩ mekũmenyaga. Page ĩno ĩkoragwo ĩ blank ũguo. Yeah. No rĩ, tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Yes. Rĩu ngiuma na hau 1 2 3 nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai. Good. Ĩni. Karibu sana. Asante sana. Tũkũrora mathaa tũkarigwo, ai mathaa mathire ndũrakinya. Nĩndona ona kĩrĩa nĩ ndakwa missed call cianyu. He handũ ngũigĩte thimũ thĩ. Rĩu ona mũndũ he mũndũ itakũmũgweta rĩtwa haha. Anjũria atĩrĩrĩ, pastor uko wapi? Ndona nĩ ahũrire, ndona nĩ ahũrire. Na nĩ kwarĩria ngwaragĩria andũ. Rĩu ndarĩka kũingĩra. Ngĩingĩra rĩ. Rero kaka thautire. Ngĩingĩra rĩ. Okay, nĩ harĩa ndarora watho wa microphone wĩragwo wĩkĩre kĩbungo kĩa mbere haha. Nĩgetha ndũkarware cancer ya mũmero. Ta rĩu ndĩrathũkia mĩmero tondũ ndaigĩrĩire microphone haha. Na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rĩu nĩho nderwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, ai Dr. Ngaruiya hakuna mahali tunakuona, uko wapi, uko wapi? Ndamera ndĩ graduation, ngũkĩra andũ ndawera nginya video ya graduation nĩgetha matige kuona ta ndĩrahenania atĩ pastor thikũ ici ndĩratũhĩngĩca. Ngwenda kwaria ma ndimũhĩngĩcĩte. He mũndũ andũmĩra mbeca cia children home anjũria atĩrĩ, pastor ngugĩte ndakũnyitia tondũ ndĩrona thikũ ici nĩ ũratũrenga ũũ. Ndĩrĩ mũhonoku ndigwĩte andũ a Ngai, na no ndĩrahunjia tondũ ndakĩrĩ o gũkũ mũthenya wa Monday, na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Koguo nĩ ndacokia njĩra cianyu. Ngwenda gũthome nĩ harĩa thimũ ndaneana harĩa, ngwenda gũthomere message icio ciothe nĩgetha ũmacokerie na barũthi amacokerie. Manjĩra hiũha ũingĩre, ndiũĩ nĩ kũ gũtegaga barũthi na kiugo kĩa thaburi. I don't know where. Kĩũria wa mũri kĩa thaburi. Ĩĩ, ndakorwo ndaramenya. Nĩ oĩ nĩ harĩa amenyerete gũthomaga cia mũtungatĩri. Na rĩu tondũ ena gĩkũnjo. Nĩ amenyerete gũthoma rĩrĩ thimũ-inĩ. Yeah. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo Na mĩa, gĩkũnjo rĩu kĩrĩa rĩ, kĩega. ndĩrenda kũmũcuka tondũ he hĩndĩ anengeretwo mbeca cia Bible. Ngĩmũnengera akagũra Bible, akĩriganĩrwo agĩthiĩ. Rũririkane tene. Ni wanjĩrĩirio kũndehera ĩ Bible. No, tulikuja hapa kwa studio. Tukaga studio tukĩrana atĩrĩrĩ, ngĩkora he mũndũ watũma Bible agũre. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndirĩ na mahinda na ndirĩ na kĩrĩ, na ũkĩnjĩra no athiaga kũndũ gwĩtwo, rĩu we tũtingĩgũtuĩra, tondũ ciana iria ũrĩ na mathĩna marĩa ũkoragwo namo makĩrĩte nderu ciaku. Yeah. Kĩheo itararirikana. Tondũ Tũtirĩ ndĩraririkana ũkĩnjĩra kũndehera Ũmenye wa mbere Bible. mũtungatĩri ũira wa ma ndangĩtũhenia. Twarie kĩhoto harĩa. Hau. Twarĩkĩrĩire na akĩnjĩra Rĩu niĩ atĩrĩrĩ. niĩ ndĩraririkana ũkĩnjĩra nĩ wandehera Ona Bible. tũngĩkorwo tũmbetie atĩrĩrĩ, the two of you nĩ ũraria ma. Mũtungatĩri wa mbere nĩ ndangĩtũhenia. Nĩũigana ndeto icio tondũ. Tiga ũguo, reke ndĩmũririkanie nĩgetha amenye. Ndĩmũririkanie. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, he iPad yaneanirwo, nĩgetha ĩ yakwa tiga rĩu ĩno, nĩgetha ĩcenjanio na ĩno iPad. Na tũkĩrana atĩrĩrĩ, tũrenda Bible ĩrĩa ya ibuku. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na naigua aranjĩrire na no menya na ĩthũkagia statement yothe. He kanyamũ ndũmĩirwo gaku ka ĩtagwo atĩa ĩno tai ĩno ya headphone. Bow tie. Ehe. Akĩnjĩra nĩ ndĩragũrire headphone yaku na nĩ ngũkũrehera. No tũgĩtigana haha akĩnjĩra thiĩ Mountain Mall. Anjĩrire Mountain Mall. TRM. TRM. Ũyũ nĩ ũraririkana. Mũno, nĩngũririkanirie. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hahe mbeca ĩ. No nyende arore mũthenya ũcio kana hatirĩ mbeca ciaingĩrire thimũ-inĩ yake. Tũkũrora. Tũkũrora twarĩkia ibanda. Tũniĩ nĩarikana kĩndehera rĩrĩ. Rĩu nĩkĩo ngwenda tũikare gatagatĩ ũmũthĩ. Ĩni. Mwena waku barũthi. Anjĩte kũndehe kĩrikanio kĩrĩa kĩnene. No kĩrĩa kĩnene? Kĩrĩa kĩnene biũ. Yeah. Niĩ ndĩ mwena waku tondũ niĩ njũĩ wa mbere mũhunjia araria ma. Ona tiga ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Na rĩu rĩ, nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ. Bado ndĩgũtuithanĩka, no tũronire message icio. Tũkorora message. Tũtangeria message. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Okay. No kũrĩ wanjie message ya kũgũrĩra kanyamũ kau njuke na Bibilia. Ũngĩrora hĩndĩ ĩyo nĩgetha wiki ĩyo nĩgetha atweka atĩrĩ mũhunjia. Nona twari tũ mĩtambo-inĩ nĩ tũgũ confirm. Na ũcoke tũcoke mĩtambo. Ĩhĩ ngaciana hĩndĩ ĩyo nĩ igaruta ũira. Ĩĩ. Ũngĩrora nginya kĩratũ kĩrĩa barũthi ĩkĩrĩte sub shooter nĩ ĩronania ũma wa mohoro. Ũngĩrora sub shooter ĩrĩa barũthi ĩkĩrĩte andoria handũ Sunday. Ndĩrakora kĩratũ no ndirikana kĩratũ kĩrĩa twathomaga kĩa mwarimũ Jimmy. Kĩratũ gĩa twathomaga kĩgonyete kĩrorete igũrũ. Rĩu ũngĩrora nĩkĩo ĩkĩrĩte ũmũthĩ. Ndonire mũndũ ũngĩakĩribotera BBC akoywo nginya haha ũguo ekĩrĩte nginya igoti na tai. Ĩĩ na nona gũkũ thĩ ndarĩ kĩndũ. Barũthi ena kĩratũ gĩa sub shooter. Na rĩu andũ mahota kwambia kũgiĩka morie atĩrĩrĩ. Ĩyo kamera ĩkĩrorio. Ndirehoka andũ a media rĩ. Thĩna rĩ nona producer nĩ mũruti wa wĩra wake na gĩtego tondũ nĩekĩra ndagĩtĩkĩra tondũ wĩra wahota gũthira. Sawa, thank you. Wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngati ya Ngai nĩ kũmũkorerera na ngati ya Ngai nĩ tondũ wa eroreri aitũ nĩ a bata mũno na nĩ ndakenio nĩ ciũria iria ndakora haha na nĩ njega mũno no hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩo ndoka gatagatĩ kanyu ndũkanatege mũndũ na kawathe gake. Good. Sawa. No gũkinyagĩrwo. Tiratenderia hau. Ona niĩ hakwa atenderia biũ. Rĩu rĩ nĩ ũĩ barũthi atũrĩte ainĩte studio na nĩ ũĩ barũthi atũrĩte ateithĩtie andũ. Rĩu korwo mũũrithie atĩrĩrĩ gũteithania andũ 18 kũruta mwario ithatũ yugaga atĩa angĩakwĩra nĩ kwĩhokeka nĩ kũruta tabarĩra yothe ũrĩa ĩhana na mathabu mothe ũkaigĩrĩra metha-inĩ. Mwathani akumia. Amen. Hallelujah. Well noted. Ndigakũrekia Bibilia rĩngĩ. Nĩkaga Bible study. Reke ngwire. No thaa ici ithe tene. No no kaba niĩ ũmenye we nĩagakutaga nĩ ũramenya kĩeha. Nĩ tũikaraga tũkarĩrĩria ũhoro wa Daudi. Twicoka kũrĩkĩrĩria ngona ũcio no nga Gideon. Gũtirĩ ũgwati wĩhota atĩrĩrĩ. Ũthome kiugo ũcoke ũrie atĩrĩrĩ. Ibuku rĩu rĩa Kaini 18 ĩrauga atĩa? Ona hau tũkuga Kaini 18 tondũ rĩu wĩ handũ harĩkũ? Rĩu hata nĩ kaba kũnyita ciugo cia Bible. Rĩrĩ mwana tũngĩtwarĩ nake handũ twarutaga wĩra rĩ. Ndoigua ibuku rĩtagwo Judas. Rĩu kwa gwĩtwo Judas rĩ ona ndangĩoya Bibilia kũhumbũri tondũ nĩoĩ gũtirĩ ibuku ta rĩu. Atũririo nĩkĩ? Te Judas. Ibuku. Judas. Nake Daudi biũ. Nona maũndũ marĩa ũhũthagia ũkona ta andũ othe mamũĩ ũngĩmaka mũno tondũ ũngĩkora andũ angĩ ona ũngĩona mũndũ ibuku rĩa mbere rĩgĩtano kĩrĩa gĩauga na igũrũ ũgakora mũndũ ũĩ. Ona ta rĩu na na rĩu twĩre kĩrĩa gĩatũmire rĩrĩ. Wĩna thĩna mũingĩ mũno ũkĩte ũkauga atĩ woka gũcerera Sunday school ya gwitũ kanitha-inĩ. Ũngĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Niĩ? Ĩĩ. Niĩ rĩu? Ĩĩ makũragia how many books you have in the Bible. Wakĩmwĩra 60 ndikuga nĩ cigana tondũ no ngakũria. Ũkerwo how many books in Old Testament. Ũkambia kuga akũria how many books were written na Moses. Because no Moses yandĩkire mabuku matano. Kĩambĩrĩria ndĩandĩkirwo nĩ Ngai yandĩkirwo nĩ Moses. Na Exodus na Numbers na Leviticus na Deuteronomy. Those are the books. Tũcokie kũndũ rĩrĩ atĩ gospel anga epistles ya andũ warika nyamũ icio. Nĩ kĩrĩa kĩahĩtie. Ndĩrendire andũ kanitha okorwo nĩũronire irĩo rĩ. He mũhunjia mũrata wakwa na ndauga ũguo tondũ nĩndĩramwĩtire. Niĩ nditaku Samuel. He is my son na nĩ mũchungaji akona kanitha kubwa. Aretwo handũ kũhunjia. Nĩakire ona kĩgongona kĩnene ũguo. Nĩakire ona andũ aingĩ ũguo. Na niĩ ũngĩona andũ aingĩ wĩ mũtungatĩri we tũthiaga nawe na gũkũ Miami. Niĩ ngona kanitha ici na we ũtũrĩte Miami. Na niĩ ngona mĩgũnda ya neighbor. Ũrona mĩgũnda ya neighbor ũgacoka ũkanjia wona kanitha ũmwe ũcio ũheanĩte kĩwanja gĩa kanitha. Tũrĩ hau rĩ, barũthi akambi gwĩta andũ ciana cia student kũrĩa barabara. Oke acihoji. Acihoji cingĩre raini ya wĩra wake. Rĩu nĩwanyita maũndũ macio mothe. Rĩu mũhunjia akora andũ acio othe ambi kũhunjia kiugo gĩkĩ gĩtagwo grace. Ati grace mũndũ, ndauga grace ya Ngai. Akiuga there is a grace today. Ndauga ũmũthĩ gari double double, mashamba double double, wake double double, me no ũkoya atumia angĩkorwo nĩwaremwo nĩ ũmwe nĩ wacikũ rĩ, na ndiuga nĩ ũremetwo nĩ ũnyitwo ũrĩa ndamini rĩ, nĩ andũ tũrateithia rĩ. How about nĩ mwerwo atumia na andũ andũ mokĩraga na itĩ makĩingagĩra mbeca harĩa kĩgongona-inĩ. For me, I must digest the word is preached. Na ndore the context of that word. Na ndore kana ĩna kiugo kĩa Ngai kana nĩ based under the word of God. Tondũ rĩu nĩ werwo atĩrĩ, bibi sema double double, wake double double, nini double double, everything. He message tũraheanire gũkũ kwa barũthi mũthenya wa Tuesday. And I based it to the word of God. Na nginya one bishop arahũrĩra thimũ aranjĩra, thank you for the that word. And that word is based according to the word of God, not heresies, not imagination. Kame, njuge tu, kameme ĩraruta mohoro hau mathaa ikũmi, radio inya ciraruta the message. When you understand, I'm not saying good, understand ũrĩa ndĩrenda kũmini, about understanding the context, wondoke thĩinĩ wa history. Na kĩrĩa gĩtũmĩte gospel ya rĩu yage cama rĩ, na kĩrĩa gĩtũmĩte kiugo kĩa Ngai andũ mage gũkũra na mahinda. Na ngwaria ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9. Biblia yugaga, I Daniel ngĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, ngĩingĩra thĩinĩ wa in the book of Chronicles. Ngĩkora ciana cia Isiraeli ciagĩrĩire gũikara werũ-inĩ mĩaka magana maigana in captivity, mĩaka magana mana. Jeremia akĩmarathĩra akĩmera mĩaka mũrongo mũgwanja. After 70 years Ngai nĩagũka kũmũruta ũkombo-inĩ. Jeremia Biblia ikauga, Danieli akiuga, Daniel 9, I Daniel understood the scripture that the dispensation to be in captivity is over. And because the dispensation ya gũikara in captivity is over, Biblia yuga, he fasted, he cried unto God, he repented his sin and the sin of his forefather and the sin of his family. When he was repenting, because of understanding the time and the season, the Bible says, Ngai akĩmumĩrĩra akiuga andũ akwa no nginya maume ũkombo-inĩ macoke Jerusalemu mathiĩ magake kĩgongona na Jerusalemu ihoero hamwe na athĩnjĩri Ngai na thingo cia Jerusalemu irũgamio rĩngĩ. No ũgwati ũrĩa twĩnaguo thaa ici, nona thaa ici na ndirenda kuga nĩ mĩgũnda tũrendia haha, mũndũ ũrĩa ũngĩaga kũmenya ihinda rĩa kũgũra mĩgũnda at time like this, mĩgũnda ĩrauma 250 ĩrauma magana, the time we are coming and the season that we are coming, nĩ ũgakora mĩgũnda ndĩngĩgũrĩka. Defining the seasons. Divining the season. Na hĩndĩ ũka divine the season at your own, at ta rĩu rĩ, nguga atĩa, Mr. Maina ata divinate the season, endagia ngari tondũ ndwamenyete season. Kũrĩ andũ manyitĩrĩire kĩrathimo and that is not their blessing. Rĩrĩa itamenyete season, ndarutaga wĩra wa borithi. Eh? Oh, ti mako. Nĩwanyita? Rĩu nĩkĩo wonaga ngirĩte ũndũ ũmwe andũ makĩaria gũgakira ũgathagumia. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, na mũrata ũngĩ wa barũthi, ndĩmwĩraga kĩndũ ũtangĩhĩngĩca nĩ kĩndũ gĩtagwo statement. When you speak a statement, nginya athuri a gwakwa kanitha, nginya atumia a kanitha, nginya andũ a gwitũ kanitha-inĩ, nginya mũndũ agĩtongoria ibada, nginya mũndũ akĩaria, I understand every statement. Njĩraga andũ ũũ, andũ aingĩ othe me njera, they are innocent. No kĩrĩa kĩmohete, it is because of the statement they are given. Na so korwo mũndũ no ahote ku understand the time and the season, he kĩndũ kĩragwo atĩrĩrĩ, Musa alielewa njia za Mungu, wana wa Israeli walijua matendo. Nĩ kũrĩ kũmenya na gũtaũkwo, nĩ kũrĩ kũmenya mahinda na gũtaũkwo nĩ mahinda marĩkũ. Na nĩkĩo Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, mwarora mũkũyũ muona waita mahuti nĩ mũmenyaga nĩ gũkwara, ti atĩ nĩ gũkura. Na ndakoya rũgano na mũthuri ũgwĩtwo barũthi, Maina wa Marirandi, hĩndĩ ĩyo atakũranĩte mahinda na atamenyete mahinda, endagia ngari. Matindaga matindĩkanaga na andũ. Rĩu ndakorwo na stress. Ta rĩu korwo hĩndĩ endagia ngari ũmwĩte gũkũ studio nĩ kũmũruma. Aikaragia wĩra wake tarĩ we watchman. Na nĩguo amenyeire ngari nĩ irĩ mahatha. Ndirĩ ndamenya mahatha. Ndirĩ mahatha nĩ kuga atĩa. Aya, mwĩre atarĩrie. Ngari nĩ irĩ mahatha. Ĩĩ. Ĩĩ, ngari nĩ irĩ mahatha. Mahatha atĩa? Ĩĩ, ĩyo nĩ ruga ya wendia wa ngari. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna ngari yaku rĩ, KDG 444 rĩ, ũgĩthiĩ nayo Nairobi rĩ, gũkoragwo na ĩngĩ gĩthimo ĩna namba ta irĩkũ? Na ico ingĩ nĩ irekeretwo Facebook-inĩ na gakesi kangĩ ndatiga harĩa opposite Mountain Mall mwena ũyũ handũ nyuma ndaingĩra hena ngari KDH 07 ni 700, I think ni 700 K na ĩno ĩngĩ nĩ ũguo K ciothe. Macio bas. Rĩu nĩwona we no ũcemanĩtie na mahatha mũthenya wa ũmũthĩ. Macio nĩmo metagwo mahatha. That is mahatha. Na mũndũ angĩka atĩa? Na by the way mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, no nĩ tũtirĩkĩ ũmatarĩrie ũhoro wa kĩndũ atĩ barũthi nĩ augaga atĩrĩrĩ watermark, augaga ũmĩta andũ mũndũ akĩoya title title ĩkauga na kĩ kĩngĩ Search kana green card. Green card. Oh. Rĩu maranjũririe atĩrĩrĩ, basa green card ĩyo barũthi atindaga akiuga rĩ nĩ ĩrĩkũ green card? Ona kwanja matirĩ gũkũ Kenya, they are outside of this nation, tondũ o manengerirwo title iratathi makĩinũka narĩo mũciĩ. They don't know about the O green ĩĩ, nĩ card. njĩra kuma gwetera green card ngĩmera wona waneo title rĩ, no wĩke search, na weka search rĩ, gwĩ search mĩthemba mĩingĩ. Nĩ search ya search normal ya title, ya green card na ya kĩbandĩ. Koguo rĩ, green card nĩyo ĩkoragwo ĩna history ya mũgũnda ũcio wothe kuma the first owner, previous owner, Wagĩcokerio rĩu tũthiĩ na mbere. Njuge atĩrĩrĩ, gũkũra na mahinda. Reke ngũre ĩngĩ. Na mũndũ akanathiĩ gwĩka search ĩtie green card. Ĩĩ. Green card rĩtagio ũguo actually. Green card rĩ, Ĩĩ. Nĩ document ya thirikari ĩigĩtwo kũrĩa registry ya history ya mũgũnda, na nĩgetha yume registry rĩ, no yumire na court order kana hena cira wa igoti-inĩ. Hena cira wa igoti. No hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũreka search rĩ, ĩribayagwo harĩa green card ĩyo yandĩkĩtwo nĩgetha wandĩkĩrwo kĩrĩa kĩ green card. Kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Mũndũ agathiĩ ciuga atĩ ndĩragũra mũgũnda, ndĩrenda green card, ndĩrenda green card, Gũtirĩ. ruta bata. Ĩyo no nginya woe na court order. Na maita maingĩ ĩtagio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngucanio. Hĩndĩ ĩyo kwĩna kĩndũ gĩtagwo conflicts kana kĩndũ gĩtagwo disputes. So angĩkorwo mwĩna dispute ya mũgũnda wanyu, hau no mũngĩthiĩ mũthitange. Na okorwo baba wanyu kana guka wanyu nĩ akuire mũthemba Nayo mũthitange yetio rĩ, gĩkuũ. igoti rĩathana ĩtio rĩ, nĩyo yugaga previous owner, current owner. So ti yaku. Aca. Ona tiga ũguo, ona mũndũ aciaragwo na atarĩ ona green Ona card, green ona card. kĩu. Ngwĩciria ona aciari aitũ matiũĩ green card nĩ ndũ. They don't know about the green card. They don't. Nĩ thaa ici We wagũra tũracanga. mũgũnda ĩka search. Yeah. So tuge atĩrĩrĩ, gũkũra na mahinda, the understanding na kũdefine the time and the season. Barũthi no ũhetũkwo nĩ ihinda rĩaku ũtũre ũrumaga Ngai. No ũhetũkwo nĩ ihinda rĩaku ũtũre ugaga ndũ Ngai nĩ arĩ kipendeleo. Ũmene mũhunjia wanyu, ũmene kanitha wanyu, ũmene bũrũri wanyu na wĩmene. Ti tondũ wa mehia weka, nĩ kwaga gũkũra na mahinda. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arauga atĩrĩrĩ, Jeremia 29 kũruta mũhari wa okay, Biblia ũngĩrora mũhari wa ĩmwe rĩ, Ngai arera Jeremia, gũrai mũgũnda, mwĩgũrĩre mĩgũnda bũrũri ũyũ, mũhikie airĩtu a gũkũ, mũreke anake anyu na airĩtu anyu mahikanie na andũ a gũkũ, mũcoke mũhoere bũrũri ũyũ, nĩgetha ngĩrathima bũrũri ũyũ rĩ, ngamũrathimĩra handũ harĩkũ? Agacoka mweri wa 10 akauga atĩrĩrĩ, ndĩ na meciria mega na meciria ma thayũ, atĩ after mĩaka 70 yathira rĩ, nĩ ngoka kũmũruta ũkombo-inĩ. Na Jeremia agĩkua. Ciana cia Isiraeli igĩkũra mahinda, not itiũĩ, nĩ ciũĩ nĩ kwerirwo nĩ tũgakũrwo, nĩ ciũĩ nĩ kwerirwo nĩ magarutwo ũkombo-inĩ, nĩ moĩ nĩ merirwo nĩ makanyamũrũrwo, no matiũĩ mahinda. They don't know the time and the season. Kĩrathimo gĩaku nĩ kĩarekereirio, ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo na kwambarario nĩ rĩarekereirio. Okay, for example, Mathayo, mũndũ ũgĩtwo Zakayo. Zakayo arĩ mwĩtia mbia cia igoti, gũtirĩ kĩndũ tũmenete gũkũ ta kanjũ. Kwanja hĩndĩ ĩyo hũka ciateng'eragia andũ ta Nairobi. Kanjũ marĩ amene mũno. Ona ndaugaga ũrutaga wĩra na kanjũ. He maya nĩko ũngĩamwĩrire arutaga wĩra na kanjũ. Angĩakũgũthire ngome nyingĩ mũno cia mũtwe. Nĩ ũrĩa kanjũ yahũraga andũ. Zakayo agĩkũra na mahinda, akĩgiginyana na andũ othe, akĩhaica nginya mũtĩ igũrũ. Kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo arutwo othe a Jesu. Kwarĩ na andũ matwaranaga na Ngai. Kwarĩ andũ maikaranagia na Ngai na matũranĩtie na Ngai. No matiakũranire ihinda rĩa gũcererwo kwao. Zakayo ona mwĩhia, Zakayo ona atariĩ ũrĩa hana, akĩgiginyana na andũ, akĩhaica nginya mũtĩ igũrũ. Jesu amwĩrire Zakayo, harũrũka, ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũgeni wa waku. Makinya kũrĩa rĩ, aya angĩ matiakũranire nĩ mahinda marĩkũ, no Zakayo nĩ amenyire atĩ ũhonokio nĩ ũkinyĩte gwakwa nyũmba, nĩ ihinda rĩa gũcokia kĩrĩa gĩkĩene. Biblia yuga agĩthika mũthithũ-inĩ gake akiuga mũndũ wothe ndunyĩte indo ciake nĩ ngũmũcokeria maita indo ciake na indo iria ndĩ nacio igaĩrwo athĩni. Jesu akĩmwĩra ũhonokio nĩ ũkinyĩte gwaku. Nginya rwĩmbo rũkĩrutwo atĩ rĩu mwathani nĩ ngũmenyete, agacoka auga nĩ mehetwo kĩndũ kĩ goro gĩkĩrĩte thahabu na betha, tondũ kĩrĩa Zakayo amũkĩrire ti kĩrĩ. He mũndũ waigirwo gũkũra na mahinda, mwana wa Herodia. Ũmenye Herodia oete mũtumia wa brother yake. Rĩu mũtumia wa brother yake rĩ, nĩ aiguaga brother no menya thakame ĩcama mũno ya family. Nĩkĩo aiguaga makazini gũkũ nĩ mararugũria mwako ũtakinyĩte gwakwa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo maneno tutaongea sana, niliongea jana sana. Hayo kwa neno akiuga agitara ma cousins. Tiga ikuga no umwe. Mwathani. Na gĩciria nĩ ũndũ mwega. Ũcio mũmũra auga nĩ ũrĩa mũũĩ. Jesu. Tene nĩ ũira arutaga. Na nĩ ũrĩtwĩra ũhoro wa kaũrimũ keho ka andũ makĩruta ũira. Mũndũ akĩyani. Ndũngĩtwĩra kũrĩa watũraga. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nginya gwitũ kanitha wahonoka ũmũthĩ rĩ, tũtirenda kũmenya mũthenya waku wa ira. Atĩ mwathani akumia mũno, hi ndakena kuona maina wa marĩra ndina ndona mũtumia wake nyina Aciko ndenda ũndekere nĩ niĩ ndũrĩte na ũyũ. Twathire maomborezi handũ ũtukũ. Yũrika nyina Aciko nĩ agũthioma. Twathire maomborezi handũ ũtukũ, mũtumia akĩhonoka. No mũthuri akĩhonoka, akĩruta ũira. No akĩrĩkia ũira, oetwo igũrũ. Nderie mwanake ũngĩ warĩ gwitũ kanitha atĩrĩrĩ, ahonokire agĩcokia mũcinga, tũgĩta DCIA makĩoya mũcinga. Ũrimũ ũrĩa ekire nĩ auma gĩtengera, nĩ athiĩ kũruta wĩra kwao, crusade yarĩ kwao gĩcagi. Ndatũrĩte njiĩte mĩcinga, ona nĩ ndekire ng'ania, ona nĩ ndekire ng'ania, na kesi ĩtũraga igoti-inĩ. Rĩu tũraria nawe kamĩtĩ. Na Jesu agĩtigwo Kristo. Nginya arutĩte ũira ma. Thaa ici tũraria nake e Naivasha. Koguo in short ũira nĩ ũkwenda ũkamenyaga maũndũ marĩa ũraheana mũno ũkĩruta ũira. Ona barũthi ndaugire mwathani atwĩra ũhoro wa kũrĩo bĩa. Ta waiguaga. Rĩu no mbĩa nyamũ yake ĩkĩingĩra ũguo ĩhũra riki kũrĩmi. Ona atarĩ arĩki kwandĩka ĩkorwo ĩgĩkwo hasadi. No wega nĩ atĩ nĩ kũrĩa atũraga mwanake. Ti rĩu, ti rĩu nĩ harĩa tũngĩrana. Kĩrathimo nĩ atĩrĩrĩ, ti ũguo. Kĩrathimo ndarĩ na mũtumia ena kĩrathimo. Tondũ ũngĩkorwo wĩna mũtumia mokiuma studio ĩno pani iria ũngĩgũthwo tũngĩkuona ũkĩte ta mũndũ ũrĩa ũrarĩte mbũmbũĩ. Ona no nĩ mangĩamba kũhũra thimũ. Tũngĩra kuhĩ. Please Mr. Maina, nĩ njũĩ wĩ mũndũrũmeki. Ndangĩgwĩta wĩ mũthuri, nĩ njũĩ mũndũrũmeki. Wĩ hana nĩ ndĩrenda tũtũngane ũtarĩ na kĩrathimo. Kĩo Biblia yugaga mũndũ wĩna mũtumia nĩ agwatĩire kĩndũ kĩa bata. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mũtumia, wĩna ndũrĩ na kĩrathimo, wĩna mũtumia. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mũtumia. Na waigua mũtumia agĩkwĩra ndĩ mũtumia ta arĩa angĩ. Rĩu ũngĩigua mũtumia akwa akwĩra ndĩ mũtumia ta arĩa angĩ, my brother, inaga rwĩmbo. Ambia kwĩhũga. Ũinaga rwĩmbo rũrĩa ũramũiga wa Njoroge. Ngũka mbere yaku na ihoru. Rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩrathimo. Koguo nĩ harĩ tofauti ya mũtumia na mũtumia kĩrathimo. Kĩrathimo. Ũrĩa ũraretwo mũtumia aretwo kĩrathimo. Ũrĩa Biblia ĩramwĩta ũrĩa wĩgwatĩire mũtumia nĩ agwatĩire kĩndũ kĩa bata, kĩrathimo. Mũtumia nĩ kũrĩ mũtumia na nĩ kũrĩ ngatha. Na ngatha nĩ akĩrĩte atumia arĩa angĩ othe. Koguo pastor rĩ. Na ngatha okĩraga rũcinĩ tene mũrũme ũrĩrĩ, no ndinakiuga arũme makome. Ĩtona nĩ ũru gĩkũyũ nĩ ũru Koguo rĩ, mũtumia. Njĩgu nĩ ngĩribaa mũtumia wakwa rĩ. Ndĩmũribage atĩrĩrĩ, na ndigũkĩte ndĩ wiki nĩ ngũkĩte na kĩrathimo gĩakwa. Ona nginya kũmũsave rĩ. Cenjia andĩka kĩrathimo. Bana siwe sana na witire mambire bokorwo ithia guku. Ndagire kuimagine riri uhoro wa uguo ga kirathimo na uria athuri maithondecaga atumia. Bro, tuthomere riri. Tondu wina gikunjo kieru turuguri. Ututhomere thaburi athimo 31. Thimo 31. Kuruta mweri wa 10. Kwi mundu uranjirire atiriri ira. Andu ndirari haria Lavington. Ati aigua baruthi agithoma Biblia akaigua ta kiugo kiu kiraingĩra point by point. Rĩu reke ngĩgĩkwĩre nĩ tondũ nĩ kũrĩa gũkũ rĩ nduonaga kĩndũ nĩ tũnini ĩrĩa ngĩkona boti nene. Rĩu nĩ hĩndĩ mũkũmenya nĩ bataire macicio. Nĩ tũragĩra mũthuri ũyũ ndĩramwĩra na menya wĩ tũmĩaka tũrĩa mũndũ abataraga macicio. Ona ndĩnaigana ngakorwo ngĩthoma Biblia itarĩ macicio. Hallelujah. And I prophesied and declare. Angĩkorwo wĩ sawa rĩ, thikĩrĩria. Yes. It shall come to pass. Rĩu nĩ ũragĩtũthomera. No problem. No problem. Tigana nake tatũthomere. Thoma. Thomere kiugo kĩa Ngai. Na nĩwona rĩu ũrĩa mũtwe wake ũhana na nĩngũmũinĩra rwĩmbo ruga kĩongo kĩmbuĩ nĩ ũthaka wa thuri reke ngwĩre. A mountain of wisdom. Akĩonekaga na njĩra ya ũthingu. Atĩ thimo cigana? Thimo 30. Nĩgũkwĩrĩte thimo ĩiyũire maũndũ ma bamĩrĩ? Ĩĩ nĩũkũnjĩrĩte. Thimo rĩ na njĩra andũ a Ngai rĩ, it is regression ya Solomon. Thimo ĩkoragwo a regression. Uma na idea. Uma na idea. It is a regression of that. Tuthomere mũhari wa 10. Thimo 31 mũhari wa 10. Mũtumia ngatha-rĩ angĩoneka nũ? Ndinauga mũtumia, uga mũtumia ngatha. Na yoria angĩka atĩa? Angĩoneka nũ? No. Nĩ amu thogora wake nĩ ũkĩrĩte mũno wa rũru. Thogora wa mũtumia ũcio ũkĩrĩte ti rũru nĩ ruru. Ruru iria ndune. Ngoro ya mũthuriwe nĩwe ĩhokete. Rĩu reke tũrie thaa ici. Mũtumia waku rĩ kana mũtumia wothe rĩ ngoro ya mũthuri nĩ mwĩhokete. No wĩhokere mũtumia waku mũcinga mũgĩthiĩ toro kana ithanwa arĩ ona mĩtwe-inĩ ĩyo rĩ. No ndĩmwĩhoke. Ona tũhiũ rĩ. Ona ndanamwĩhokera maũndũ maingĩ. Tũhiũ tũngĩtwarwo nĩ kũrario borithi. He mũthuri ũtarĩaga gwake augire ndangĩrĩa gwake tondũ ũgwati ũrĩa onire. Rĩu na hau gatigĩra mũciĩ tondũ wa rĩrĩ wagĩtwara mũndũ mũtarehokana. We Alice Buya ũria kĩũria gĩa bata mũno. Bible ĩyo ya baruthi nĩ ĩrathimirwo mbere ũmĩtũmĩrĩte. Ira gĩcunjĩ haha tũrathime kiugo kĩa Ngai. Hia. Ori. Mũtigĩtige gũtũhĩka. Ĩngĩ mũndũ mwana nĩ gwĩbangĩte. Magĩteng'erire. Tũtingĩmĩrathima kĩa hinya. Ndĩona igongona nĩ gũbangĩrwo rĩbangagĩrwo. Aigua Alice Buya. Reke tũthome, twĩtĩkĩrie twambe tũthome for now. Haya, yatwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ngatha-rĩ angĩonekana thogora wake ũkĩrĩte ruru. Ũngĩthoma kiugo kĩa Genesis, ũngĩthoma thĩinĩ wa Exodus, ũrore nguo cia tene na ũrore the rich man ũrĩa marĩ na Zaka na Lazarus. Biblia yuga ekĩraga a double linen, nguo ya bururu, na nĩyo yarĩ goro mũno. Na nĩkĩo Biblia ĩroria kĩũria gĩkĩ kauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ angiuma nakũ? No ndĩnauga mũtumia wothe, yauga mũtumia ngatha. Ngatha. Rĩu nĩ wagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, wĩna mũtumia kana wĩna ngatha? Na ndauga barothi rĩ, testimony ĩno ndĩagĩrĩire kũrutwo nĩ athuri othe. Atĩ mauge tondũ barothi nĩ arutire. Barothi ahota gũkorwo na ngatha na gũkorwo na mwanajeshi. Koguo ndagwo nĩ gũthikĩrĩria nginya testimony yene. Ndũkaine rwĩmbo rwene. The way our fingerprint, barothi kũrĩ andũ twin sisters, na nĩ ũmoĩ rĩngĩ. Ũthiĩ ũrie twin sisters acio matware kwa rĩrĩ kwa fingerprint. Uge fingerprint ciao irutwo ũnje kana ihanaine. Itihanaine by the way. Itihanaine. One father, one mother, twins under one umbrella, werũ ũkuhĩ na ũigananu na gĩthomo na ũgĩ no ciakinya fingerprint. Tondũ fingerprint nĩyo identity ya mũndũ. Na nĩyo destiny ya mũndũ. Na nĩwamenya ndĩrakorire tũhiki-inĩ wa Grishon rĩ, harĩ mũthuri ndĩracemanirie nake wĩna nona maki ĩno ĩkoragwo haha rĩu tiga fingerprint, maki ĩno ĩ haha guoko-inĩ kwa mũndũ. Na ndamĩhũrire nginya mbica. Niĩ ndirĩ ndona wĩna mũndũ wĩna maki igĩrĩ ihanaine. Moko no kũihanaine. Moko merĩ haha ũguo rĩu nĩ kũhanaine. Ũngĩcirora he handũ ciũranĩtwo. Ũngĩcirora itikũihanaine exactly. No no ũguo ndĩrenda ũrore. Confirm. Citiagwo no gũkorwo ihanaine. Rĩu mũthuri ũcio rĩ, nĩ andigithirie mũno na ndĩrenda rĩu rĩ, ĩmwe yake rĩ, ĩmwe yake nĩ njata. Ebu? Guoko kũmwe, guoko kũmwe kũhana njata. Rĩu tũkĩara ngĩkĩndarĩria maũndũ ngĩmaka, na no icio nĩ tũrĩkĩaria. Nĩ maũndũ marĩa thiaga ngĩka research na gũkũ nja, na ũndũ ũcio nĩ wathitũrire mũno. Rĩu ngũkĩendaga kuga fingerprints itikĩhanaine. Fingerprint itihananaga. Ĩĩ. Nĩ tondũ destiny ya mũndũ ĩhana ũguo. So ndwagĩrĩire gũkobia ũndũ ũrĩa ũngĩ. Nona hunjia, we are given a different graces. Tiga kuona Pastor Garuya nĩ areka deliverance. There is a friend of mine, pastor etagwo Pastor Maina, na nĩngũmũgweta haha tondũ nĩ mũrata wakwa. Pastor Maina arona kanitha gwake gũtiroka, na andũ ake nĩ marauga nĩ marathiĩ kũhoerwo nĩ Pastor Garuya, makamũhoera rũtha. Arauga ahoere areke deliverance. Arakomire Nazareth Hospital. Ngoma itiendaga itherũ, ngoma itiendaga itherũ. Okorwo ndwĩtĩtwo raini ya deliverance, na angĩkorwo nĩ ũũ nĩ wĩtukanagia, wachana na deliverance. Ndiuga Pastor Maina nĩ tukanagia, no nĩ kuona onire andũ nĩ marathiĩ kũhoanĩra, agĩthiĩ kũhoerwo. From there mũtũrĩre wake no nginya ũkorwo na high authority. No nĩ mũirĩtu, na no nĩ mũirĩtu ũrarĩ gwitũ kanitha-inĩ na nĩ ararutire testimony. Ũmenye anyi nĩ mũirĩtu wa kanitha, mũrata mathoma nake. Kĩmũndũ kĩu gĩũkaga akaigua roho wa mwĩra anyite ngũkũ, akanyita ngũkũ, akerwo anyite nyau, akanyita nyau, akerwo maũndũ macio mangĩ mothe, na kĩũndũ kĩu gĩũkaga every time. Okĩte tũkamwĩka deliverance, akĩũrio uma kũ gũtũritanga nĩkĩ, nĩkĩ gĩtũmire ũthiĩ kũ. Aranjethire 2 good years atarĩ anyona, tondũ ngoma kĩrĩkaga, ngoma hotaga kũdeal na the destiny of a someone. Na ndũkaneke ũndũ tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ arendia endia mĩgũnda ta Maina wa Maryland, waga kũnyitwo nĩ heart failure, kanyitwo nĩ pressure, kana tũkorage nĩ actioniwa. Tondũ he mũndũ wahũrĩra thimũ ndĩ haha nja, nĩkĩo ndarũgama ngũrengaga thimũ ya mĩtambo ĩngĩ, tondũ anjĩra atĩrĩrĩ, "Pastor, ngari nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mana." Ngari ĩrĩa yatahwo nĩ ciringi 900,000. Atahwo Range Rover na aratigĩtie 900,000, na njĩra nĩ yathiĩ ĩroretio ya Kiambu. Ndamwĩra, "What happened?" Anje hĩndĩ ugĩte nyambi kwendagia indo ingĩ irendio na gũkũ Naivasha. Ndamwĩra, "Nĩ wega kũtuĩragia, ndũkaneke andũ arĩa angĩ tondũ nĩ marendia." Ndakwĩra Range Rover yathi nĩ 900,000, Range Rover ya mirioni 14. Ah, niĩ ndikuona atĩ message akũnyandĩkĩire, tondũ he andũ ngũhunjagia akũnyandĩkĩire akanjĩra, "Pastor, nengera 2 mirioni ũka woe Range Rover ĩno nĩgetha ũneane 900 ũtigwo." Nĩ rĩu korwo ndiuma nacio, no gũkĩra ũmwe witũ thi woe kana twĩke kamũcango. No rĩu kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, gũkũra na mahinda, kũ discern the time and the season, na ti andũ othe wagĩrĩire kũrutĩra testimony yaku, na ti guothe wagĩrĩire kwaria, na ti guothe wagĩrĩire kuga ũhoro waku ũrĩa ũhana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kũrĩ mũndũ ũkũhete gĩtĩo tondũ nĩ akuonaga ũhoro ũrĩa ũhana. Ũngĩmwĩra nĩ ũrĩ wathuguma ũrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo dignity and respect inaenda. Ũngĩona kũrĩ andũ barũthi arehaga gũkũ makarega kũruta testimony ingĩ, na barũthi akamakinyĩra mũno, magakinyia part 2 ĩyo ĩngĩ, magakinyanga na magakinyanga, ona mangĩrũmwo na buraithi matingĩruta. Andũ acio nĩ arĩkũ iji? Iji mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha. Arĩ mũnyariri wa kanitha. Nĩ imagine mũndũ akũragĩire mamu wanyu na baba wanyu, oke acoke akwĩre atĩrĩrĩ, "Receive the power of God, ndĩigua kwĩna hinya wa Ngai." No mũkĩrĩri na ngundi ya agona kũrĩa thutha. Na nĩkĩo nie Paũlũ ndarutire testimony yake kĩambĩrĩria, akire kũruta testimony ciake e njera. Augaga, "I'm poured like a drinking offering, nimepigana vita nzuri ya imani, Nimemaliza bio yangu, sasa ninangoja kulipwa na watakaoshinda pamoja nami. Mwathani Ngai agocwo. So he testimony ũngĩhe andũ, your dignity, your integrity and your respect ĩtuĩke useless. He testimony ũngĩheana mũtumia aku akorwo ti mũtumia ngatha, ona karwĩmbo ga gũkũinagĩra. Rĩu ũranjarĩria ũru na wanjĩraga waheaga ciro kĩa mũkawa 2023 hĩndĩ ĩyo mwarĩ ndũgũ, rĩu ũgũtũra ũinagĩrwo ciro kĩa mũkawa, no wamũheire nĩ ũndũ wa kũmwenda ũkamwĩra atĩrĩ, ndiumĩte haha, he andũ Ngai andutĩte. Ũkageria kũmũinĩra rwĩmbo rũrĩa ruga atĩrĩrĩ, ndihota Atĩ ndiumĩte haha, he handũ Ngai andutĩte. Rĩu ũgakĩmũtarĩria ũrĩa wothe wekaga. Reke ngwĩre. Nake akona kamũcumarĩ. He maũndũ makire gũkũ kauga atĩrĩrĩ, reke akanyita riboti baadaye, nĩgetha akonaga mũndũ ũyũ ndahenirie, rĩrĩ nĩ gĩcinga kĩrutĩtwo mwaki-inĩ nĩ Ngai gĩkahoria. Reke ngwĩre, na nĩ wega hau ũkĩraribae wega. Ta rĩu wĩ mũthuri, he kana ke handũ. Mũndũ ũyũ mwĩre kana ndũkamwĩre? Njugaga atĩrĩrĩ, there is two things you're supposed to do. Na haha ndĩ counseling, ndĩrenda kwaria as a counselor. Njoke na injarie rĩu ta mũthuri rĩu. Ndĩrenda kwaria as a counselor. There is thing you can do. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, waingĩra in a relationship, nĩ wega, better a broken relationship than a broken marriage. Marriage. A broken marriage is painful. A broken marriage ĩtũmaga ũtue matua ndũkahikania, ĩtũmaga wĩrume rĩtwa rĩu, ona ũngĩigua rĩtwa rĩu rĩagwetwo, waigua waithie geni agwetwo handũ, ũkaigua mabanga matuĩka nda. Heana rũgano na mũthuri ũngĩ mũrata witũ nawe. Nĩwaigua arĩhagĩra mũndũ kuma kũ? College. Ndarĩ na wĩra nake, no ena kĩoneki gĩa gũkagĩa na mũtũrĩre. No areciria mũndũ e college na araruga, e kũndũ araruga ngojeti, ici irio ciĩtagwo atĩa? Spaghetti cia naihenya. Rĩu nĩ ũnjĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, in a relationship waithira-rĩ, better broken marriage, relationship than a broken marriage. Mwĩre niĩ ũkĩnjoya ndiarĩ mwega. Na harĩa wonaga harĩa kĩanda rĩ, harĩa niĩ ũguo nĩguo mũtũrĩre wakwa warĩ. Ngũmakie. Yeah. Niĩ nĩ ndeganaga na hau. No nĩkĩ? Suppose nĩ woka ũkĩhikia mũirĩtu, nĩ wamũhe pati yaku yothe. Ona ai, mũndũ ũyũ rĩ, gatarĩ ningĩ mwega biũ. Haya, thikĩrĩria, agathiĩ, agoka ũngĩ. Oh, rĩu niĩ nduĩke rĩu niĩ nĩ ndĩ ngathĩti-inĩ rĩu. O wera mũndũ akona, aiyũ, tũtingĩhota na He kĩndũ agathiĩ. ndĩrenda kwaria kĩndũ gĩtagwo Twakĩanĩka. He kĩndũ ndĩrenda kwaria kĩndũ gĩtagwo discerning spirit. Discerning spirit nĩ atĩrĩrĩ, barothi witũ. Ndũhiũhaga kwaria mũndũ, ũtigane nĩ wakinyia mũndũ ũrĩa kĩngĩ. Atĩ mũndũ ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ akwĩhĩta ũkamũria, what can separate me between me and you? Ũrona tarĩ kĩ? Hũthĩra parables. Yũngĩigua ndĩna ciana ithano. Ũigue ndĩna ciana ta 15 ta iria cia Pastor Garuya. Akauga nĩ ingĩroka kuma rũciũ kĩroko, ũkamenya. Auga akauma rũciũ rũcinĩ nĩ Ũkamenya tũthiĩ kaba kati. ũgakua na Na irio. remember, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akwendete ahota gwĩtuigia atĩrĩrĩ, ndingĩ mind nĩ tũgũcirera. Barothi, he kĩndũ gĩtagwo he kĩndũ Reke tuge gĩtagwo atĩrĩrĩ, yeah. no hĩndĩ yanyu kwarĩ kwega. No rĩu mũratarĩria kũringana na hĩndĩ yanyu. Mwana witũ reke ngwĩre kĩ, tondũ nĩngwendete mũno my brother. No imagine Ndĩrenda ũtarĩrie andũ aya me wabici kwa Mr. Baida, na me wabici Ona gũkũ. kĩrĩa kĩworia, niĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe. Mũthuri ũmwe ndarutaga nguo. Ah, sithi ndwakĩigua mbona ũrĩa. Waigua mbona ũrĩa. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, he kĩndũ wagĩrĩire kũ understand. Tondũ ta ithuĩ andũ magĩka ũhiki rĩ, he nyamũ ũnengeragwo kwa Attorney General, ta rĩu katiba ĩrĩa twahĩtũkirie 2014. Ũkĩhikia mũndũ nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, aciari aku, mamu wa mũthuri, mamu wa mũtumia, othe marute testimony about you. Tiga rĩu maya twĩkaga ũguo. From there rĩ, mũhunjia wanyu, mũcoke muoywo, mũtigatwarwo private hospital, na mũtigetware thibitarĩ, mũrũgamĩrĩri wanyu nĩ woyo. Amuoye amũtware thibitarĩ Ruiru. Tene tũra-prefer Ruiru tondũ ĩrarĩ njega mũno. Riboti ya HIV, riboti ya riboti ciothe ciandĩkwo hau na icirwo nĩ ndagĩtarĩ, icokio kwĩ mũtungatĩri. Na ti inyuĩ mũgũkua, mũndũ ũrĩa ũgũkua nĩ your best man kana patron wa youth. Nĩ ũragio atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ waciara na harĩa nja, uge ĩĩ kana ca. Wanyita? Nĩwanyita? Nĩ ũrĩ wagĩa mwana na harĩa nja. Nĩgetha rĩrĩ, ũyũ arĩrio nĩgetha akũ accept na accept mwana. Ta rĩu mwana wa Ngaruiya ona akĩruta wĩra Ukraine. Nĩo nĩo indo icio nĩ 10 cigana. 10 ici. Reke rĩu ende ũhoro wakwa. Nĩwanyita? No nginya ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ ũgĩũka mũtũrĩre-inĩ wakwa, I'm just like that. Wambe ndũkambe kwĩhingũra ngoro. Ona mũndũ aumĩre kwa barũthi, kĩrĩa ngenete ũngĩgeria kumĩra kwa barũthi kana kwa Pastor Ngaruiya ũkĩenda kũmenya ũhoro wa Maina, ũrĩcoka o haha. Nona kametha-inĩ gaka? This is simple. No niĩ rĩ, Nĩma atĩrĩrĩ barũthi. Nĩwarega kwĩra mũirĩtu ũcio na nĩatuĩte matua. Agakũria atĩrĩrĩ, waregire kũnjĩra na mwana ũyũ nĩtũngĩamuoire tũrere. Huyu mtoto tungechukua tulee. Kwa he mũirĩtu ũmwe kwanja ndĩaragĩria kanitha-inĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũramũrera. Nona, ũngĩrora ta Thursday rĩ, reke ngwĩre ũhoro wa Thursday, wa Thursday. Mũirĩtu ũmwe augire atĩrĩrĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, erire mwanake ũcio atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũnjĩre ma. Tondũ nĩ nyonaga he ũndũ ũkũgiaga, na nĩguo tũcerithagĩria gwĩka ũhiki. Na niĩ ndingĩgũtiga, ona okorwo wĩna mũtumia ũngĩ gĩcagi. Marauga ũguo wabici-inĩ yakwa. No, let me tell you, Pastor. Ndĩrenda kũrĩkia haha, nĩgetha ũnjĩre. Hĩndĩ ĩyo makirire ũguo rĩ, mwanake nĩ akirire ũguo na kĩeha akĩrĩra. Akĩrĩra, ngĩmũria kaĩ kwĩna ũru. Nĩguo amwĩre atĩ nĩ ndĩ twana tũigana. Mũirĩtu akĩmwĩra atĩ kĩrĩ twa Ngai, korwo nĩ niĩ ndagĩire rĩ, na nĩ ũrenda kũhikia rĩ, njigue ndũrahikia nĩ ũndũ wa twana rĩ, ingĩgũkua atĩa? Akĩnjĩra ta mũhũrĩre thimũ ũguo cũe. Ngĩmwĩra tiga ikũhanyũka. Ah, ah. Niĩ ndĩrenda mũirĩtu nĩ wera gũkĩra mwanake. Amwĩra tunatoka hapa tunaenda mpaka hiyo gĩcagi mara hihi. Na tuheo mũirĩtu ũmwe wa kanitha. Tũthiĩ nginya kũu twĩke shopping na ciana icio nĩ ngũthomithia from today. It is your blood. Ũcio mũtumia nĩ blessing. But you see also you have to, you have also, nĩwamenya mũirĩtu ũcio nĩegũkũria kĩũria kĩngĩ. Ndĩrenda kuuga Ta atĩrĩrĩ. he assurance ya nyina wa ciana ici ndagũka gũcigĩra. Amba thikĩrĩrie. Akiuga atĩrĩrĩ, tũthomire haha hena kĩndũ gĩtagwo mũtumia na mũtumia kĩ? Kĩrathimo. Ngatha kana kĩrathimo. Yes. Ndĩrakwĩra ndagĩka ĩno rĩ, nĩ Thursday ya last week. No menya ciana icio ma nĩ ndute kĩrĩa, cukuru ya thirikari. Na thaa icio ndĩrakwarĩria ciana icio ci Nairobi. Na irathomera boarding. Na irĩhĩirwo nĩgetha ũyũ ndagecirie atĩ ũyũ ndarĩ na bata na ciana ici. Arĩhĩire tamu ng'ima, tamu ng'ima, kĩrĩa mwaka mũgima, mwaka mũgima. Kĩũria, how do you give assurance ya nyina wa ciana ici ndagoka gũcikĩra ĩmwe? Haya, number 2, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, accept kwĩna ngoma gatagatĩ kanyu. Rĩu ũyũ nĩ kĩrĩ, assure atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa family ĩno tũkoragwo rĩ, ng'ania rĩ, nĩ ũkũhotana. Ta rĩu he mũhunjia, nawe mũrata witũ, na tũkorire nawe. Agĩtwĩra, agĩkũria, agĩtũria atĩrĩ, anga nĩwe aririe, atwĩ nawe hau agĩkũria atĩrĩrĩ. Ta ũria ũcio atĩrĩrĩ, nĩ akũhotana na ngoma cia mũndũ fulani. Akwĩrire atĩa? Niĩ ndĩ brigadier. Niĩ ndĩ brigadier. Niĩ ndĩ brigadier. I will need to face everything. Kũrĩ andũ mena rĩtana. Reke ngwĩre Na nĩ pastor, ngatha. na wĩtĩkie andũ othe, andũ othe, andũ othe thĩinĩ wa thĩ nĩ a maheni. Ta rĩu ngũrie rĩ, well, mwana nĩ ũkuonania. Suppose mũirĩtu anaruta nda, nĩguo? No athiĩre mwanake, I want to be very transparent. Ndanaruta nda. Ona ti ĩmwe ndutĩte inya. Ũreciria nĩ mũirĩtu ũrĩkũ Ndangĩhota. ũngĩtĩkĩra kwaria ma? Tũtiuma haha kũruta kĩrĩa. Tũrarora mĩena ĩrĩ. Yeah, nĩ Tũrĩ mĩena ĩrĩ nĩgetha rĩrĩ. Because you select the see, haha balance. hena mwana Yeah. mũciare, no nĩ harĩ kũruta nda, nĩguo? Haya, akorwo mũirĩtu anaruta nda rĩ, one, nĩ conversation yanyu nake. Haya, let me say, ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, of course nĩ ũĩ thikũ ici andũ nĩ marateng'era, nĩ ndĩmuonanĩtie nginya mũciĩ, kĩ, kĩ, kĩ. Aciari nĩ mamũĩ. Tũcoke haha tũkĩũrania kĩũria rĩ, twĩrane atĩrĩrĩ, tũranie ciũria icio, mũirĩtu anjĩre. Niĩ njigue, tũngĩgacoka tũitwage kangĩ. Rĩu ndorio nĩ aciari nĩkĩ ndĩramũtigire, no nĩ ngũheana. Koguo mũirĩtu ũrĩa no etigĩre ningĩ ndĩgatuĩke subject ya kũmũnina nayo. Barũthi, ngũrie tu. Warĩ mwega he Wanyambura kana ndwarĩ mwega? Ndarĩ mwega. Warĩ na past kana ndwarĩ na past? Ndarĩ na past. Did that past hidden Wanyambura to love you? Igwe mũndũ ũraria atĩrĩrĩ, atĩ ũrathiĩ kama ũkora gatoto hapa. Joyce nacio ciũria iria mũtũragia gwakwa inbox mũkĩnjĩraga ndĩmwethere andũ, ngarega gũciaria haha. And they are the ones affecting you. Yes. Haha nĩho njugaga kĩndũ twambirie na kĩndũ gĩtagwo time and season. Njugire atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire he maũndũ wagĩrĩire kwĩra mũthĩnjĩri. Ũngĩrora Catholic rĩ, Catholic they know the Bible sana. Na nĩkĩo onaga nĩ moĩ the secret of partaking the Lord's table. Nĩguo. Angĩkorwo harĩ andũ moĩ nĩ hinya wa gĩathĩ nĩ Catholics. Na angĩkorwo harĩ andũ moĩ hinya wa kĩhiko na kĩndũ gĩtagwo kĩbatithio is a Catholic. Nĩwanyita? Na nĩo na angĩkorwo harĩ andũ moĩ kumbũra ona ti ithuĩ ona ti Steve. Ĩĩ nĩma. Nginya mathiaga makauga nĩ wĩhia wakwa. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũingĩ ma. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, he maũndũ wagĩrĩire kwĩra mũthĩnjĩri na ndũkere athĩnjĩri othe. Ona Pastor Ngaruiya ngwĩraga, amba ũtuĩrie who is Pastor Ngaruiya. Atĩ no ũmwĩre thaa ici kana gaka ga kerĩ ti ka mũthuri wakwa na ĩtũre a secret. Tondũ ũrĩa ũrekanagĩra nĩ Ngai. Amba ũthikĩrĩrie. Umenye ithuĩ twĩ ground rĩu haha na nĩndacoka ground hanini. Ũracoka mũrakwa. Ndacoka ground tondũ wa rĩrĩ, see, nona andũ arĩa mararĩ haha. Tauge mũndũ ũrĩa watoto watatu no inaishia hapo. Na ũcio nĩ mũirĩtu, nĩwanyita? Andũ nĩ marona ciũria ici tũroria ta tarĩ ciũria fake, but ũngĩrora teens arĩa matũkoraga inbox rĩ, those are the questions they ask you. Ũkoraga rĩrĩ mũndũ Let me come back to our question. Na ũcio woria. Tuma atĩrĩrĩ, nĩ wega ũcio uga atĩrĩrĩ, wĩ gatagatĩ-inĩ wĩ kĩhiko. Nĩ wamenya mũndũ ũcio ena ciana ithatũ na ndakwĩrire. Amesema hiyo marriage inaishia wapi? Inaishia hapo. For example, I have a person in Kitengela na wanaigua ngĩheana testimony yake. Mwanake ũcio agĩka ũhiki ngĩmwĩta, ngĩmũũria kairĩtu gaka nĩ ũkoĩ wega. Nĩ ta kairĩtu tũtakũraga. Nona tũirĩtu twĩho. Na ndũkanjũrie ndatuonire kũ. Rĩngĩ ona kwa barothi ndanatũngana natuo. Nĩ kanini na rĩngĩ kena mĩaka mĩingĩ. We ũrona nĩ kana ga cukuru nginya ũgakaiguĩra tha. Nginya ũngĩthiĩ kũgũrĩra andũ arĩa angĩ keki na soda rĩ, ũkagũragĩra thwiti ya kamũtĩ na tũmĩthuguiti. Nĩwanyita? Ngĩra mwanake ũcio atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ ũmũĩ wega. Mwanake akĩnjĩra, pastor nĩ Ngai ũnjarĩirie. Mwanake ũcio akĩnjĩra ndĩna ũiru. Agĩthiĩ agĩciara mũirĩtu. Pastor arauga atĩrĩrĩ, ngũmenye wega, na menye andũ anyu, na menye andũ akwanyu, na menye kũrĩa ũciarĩirwo. Na ndauga this is a living testimony. Nginya andũ a Kingdom Seekers Gĩtengera nĩ moĩ ũndũ ũyũ. Na andũ arĩa manaigua, na andũ amwe matarĩ kanitha kũrĩa mũirĩtu athomaga. And from there, twakinya hau rĩ, nĩ gwakinyire hĩndĩ mũirĩtu agĩthiĩ, mwanake agĩthiĩ agĩtwara, ndiamũtwarire rita, ngĩmũtwara rita rĩa mbere. Na twathire na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kitui. Twathiĩ Kitui na ũmenye kilomita icio ciothe rĩ, tukaenda na tukatoa dawa rĩ, tukĩhanda ithigi. No niĩ thamiri yakwa ĩkĩrega, ĩkĩrega na ĩkĩrega. Ngĩra mwanake niĩ ndirĩ na ũru na mũirĩtu, ngĩmwĩta twacoka, twathiĩte Saturday. Sunday afternoon ngĩmwĩta, tũgĩthiĩ handũ hetagwo Pizza Inn nĩwona harĩa Gĩtengera. Na ndirĩ mũhũthĩri wa gũthiĩ hoteli. Ndamwĩta ũguo rĩ, ngĩmenya nĩ ndĩrakũgũrĩra ngũkũ na soda. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ũngĩkaigua nĩ arĩ ciana rĩ, ũgeka atĩa? Akĩnjĩra, korwo nĩ arĩ ciana angĩrĩ kũnjĩra, niĩ ingĩmũte o rũcinĩ. Ngĩmwĩra ta thiĩ kana mũirĩtu ũrĩa, mũirĩtu amwĩrire ndirĩ mwana. She said, I don't have a children. Niĩ twathiĩ rĩ, nĩ manjarĩirie ũru makĩnjĩra ndĩna ũiru. Nĩakangũtabia. Ũcio mũbĩa, ũyũ mũchungaji, nĩ ũiru aranjiguĩra. Nĩ ũthiĩ ũreka nĩ aranyenda kana ndanyendaga. Ndĩrenda kwaria haha ũũ. Niĩ rĩ, ngĩeherera gĩtama, ngĩeherera mwanake, ngĩmwĩra ũrĩa mũgũitanĩrĩra. Magĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, magĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩtũma brother wetagwo, brother ũcio etagwo atĩa wa kanitha. Magĩthiĩ nginya kũu mathire. Mwanake akĩnjĩra rĩu rĩ, ũhiki nĩ wa next week but one, nĩ tũthiĩ nĩgetha tũneane macuka, nĩgetha mũirĩtu akarutwo na gũkũ. Na mũirĩtu akĩ-prefer arutwo Safaricom 2. Harĩa hakuhĩ na ĩrĩa mwendia, kĩcanju ĩrĩa mwendetie ya mbere, opposite ona macio nĩ ma estate. Na akiuga arutwo kũu. Niĩ twerwo tũthiĩ rĩ, rita rĩa mũico rĩ, ndathire na kũgucania kũnene mũno. Ũyũ ũrĩa nyendete gũtwarithia ngari. Nĩ nyendete gũtwarithia ngari. I love ĩkorwo luxury kũrĩ niĩ. Ona Ngai anjaragĩria mũno ndĩ hau njĩkĩrĩte worship. Ndiatwarithia ngari mũno. Ndatwarire twakinya na ngĩneana ngari. Twakinya kũu rĩ tũkĩrĩa, niĩ ngĩremwo nĩ kũrĩa, niĩ ngiuga ndĩrenda kĩndũ gĩtagwo watermelon. Ũrĩa andũ marĩkagia igongona rĩothe cai manyue rĩ, nĩgetha tũinũke rĩ. Ĩ tũtũ tũthuruthuru. Okay, ndineta twana tũthuruthuru. Tũtũ twana gugugu. Mam, mam. Ũtwĩrire tũgwĩte mam ageni mekuo kana ũtwĩrire tũgwĩte auntie ageni mathiĩ. Kwanyitana. Cai wothe ũgĩikara. Mwanake kwanja anyitire cai ũguo eitĩrĩire mũbuto-inĩ, aũnyitĩte ũũ. Tondũ tũtianyitire gĩikamba wega rĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ, tũtaũrĩrwo nĩ mũthuri wa kanitha tũmĩte nake Nairobi. Akiuga ciana ici cioria atĩrĩrĩ, mwamu wao auge kana maugire metwo anti ageni mekuo kana ageni mathiĩ. Ciana ciorania na kũrĩa kĩanda. Mwanake akĩrũgama ainainaga agambagia magego krich krich. Ngĩrũgama ngiuga atĩrĩ, ta rĩu ndona haha nĩ gũkuma mbara, ngĩmera tunataka tuambie ukweli tu, na twĩ mbere ya Ngai na mbere ya mũndũ wothe, twende kũmenya mũirĩtu ena twana tũigana na nĩ tũgũthiĩ natuo. Magĩkĩra nĩ mũgũthiĩ natuo? Ĩĩ. Tũtano. Kamwe kamwe, twana tũtano. Tũtiakĩrĩ tũingĩ. Tũtiarĩ tũingĩ. Tũtiakĩrĩ tũingĩ. Tondũ twana tũu no twakĩrĩ. Mwanake akiuga gũtirĩ acokerio indo ciake na nĩ gũtukire. Ingĩkwĩra tumaga Kitui thaa 3 cia ũtukũ na twokĩrĩte gũthiĩ thaa 11 nĩ gũcira. Mwanake nĩ akĩhoreririo, akĩhorerio, akĩhorerio. Mwanake ndacokire kanitha rĩngĩ. Mwanake nĩ magĩcokire akĩhenerio mũirĩtu ũcio, magĩkĩhikania. Mũirĩtu akĩongerera kana kamwe. Thaa ici mwanake ũcio anyuaga andũ ũngĩmũnyita. Ndakwĩra ũhoro wa living testimony, mũiguĩte ngĩmĩruta kanitha-inĩ gwitũ, andũ a gwitũ kanitha nĩ moĩ about this story. Korwo mũirĩtu nĩ erire mwanake ũyũ rita rĩa mbere, nĩ ndĩ kana, nĩ ndĩ twana. Rĩu nĩguo ndoria atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩitũrũra? Ndũkaneitũrũre kũrĩ andũ othe na ndũkaneitũrũre kwĩ mũndũ ũramenya 100%. Ngai nĩ akũhete kĩndũ gĩtagwo ũũgĩ wa kũtuĩria. Baruthi rĩ, okay, for example, he mũthuri wohirwo harĩa Naivasha, no ohirwo nĩ mũtungatĩri ũngĩ, itekuga nĩ rĩtwa rĩa mũtungatĩri ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kworagĩtwo mũndũ, na mũndũ ũcio agĩtũra adefendete kesi yake, I never kill anybody. Mũhunjia pastor ũcio hĩndĩ ĩyo arĩ mũthigari akĩrũgama kĩgongo mwena ũrĩa ũngĩ wa mbaũ, akĩũria prosecutor, kuna swali nataka kuuliza mshtakiwa. Ningetaka kukuuliza mshtakiwa, ukitoka katika mahali ulitoka, huyo mama alikuwa ameuawa, ulikutana na wakorino wawili na Masai mmoja alikuwa uchi side hii, na mama mmoja alikuwa ame na mapua hii imeangalia upande wa juu hivi upande. Yule mtu akasema no, mimi sikuwaona. Jaji akaandika, ukitoka katika the body of the deceased one, unaona hapa kwa brada yake ilikuwa imekatwa hivi na makojo ilikuwa inatoka. Akasema no, mimi sikuona. Kama ni wewe judge ama prosecutor, huyu mtu alikuwa in the scene ama hakuwa in the scene? Hakuwa in the scene. Kwa nini? Hakuona chochote. Sikiliza my statements once again. Wewe una ugiuma thĩinĩ ndagĩka ĩno. Ugiuma thĩinĩ. Huyu mtu amekataa kuwa police station. Amekataa sijaua mtu. Akaulizwa hivi na ofisa, ya kwamba nataka kukuuliza, ni kweli haukuwa mahali pale, lakini kuulize, ukitoka katika ile boma mahali the body of the deceased one alikuwa, ulikutana na wakorino na Masai mmoja hakuwa na nguo side hii, na mama mmoja alikuwa ameangaliza mapua juu, ulikutana na wao? Akasema sikuwaona na sikukutana na wao. Wakati uliacha hiyo mwili, uliona umekatwa hapa kwa brada na makojo yalikuwa yanatoka because ya ile deep cut ilikuwa hapo. Akasema no. According to your professional, this man was in the scene ya mahali kulioawa mtu ama hakuwa? Alikuwa kwa scene. He was in the scene, thank you. Kwa sababu Because hapa anasema sikuwaona, it means alikuwa lakini hakuona Kulikuwa hawa watu. lakini hakuwaona. Because hao watu hawakuwa hapo. Si mungeniambia hivi. And that's why nakwambiaga watu wote wako katika jela. Na najua naongelea mpaka askari wako hapa wananisikia. Na watu wengi marafiki zetu wanajua watu wengi ambao wako jela, it is because of their statements. Hiyo ni kali. It is because of your statement. Ĩrakuoha thutha ũũ. Yeah. Anita kwenda Unajua, gwĩciria. magistrate hayuko pale akuweke huru, he is there to kukufunga. Nĩkĩo igua rĩrĩ. Prosecutor hayuko mahali pale akufungue. Waheo thikũ mũgwanja ũthuthurie Yeah. rĩngĩ. Nigetha no maciũria icio igũthiĩ citwistwo. Wĩkore nĩ wehĩngĩca na. Ũkore nĩ wehĩngĩca. Ũgacokia mũno ũyũ. Tau niĩ hau kona ingĩohorwo ũmũthĩ. Kana tarĩ ũndũ wĩkĩke gũkũ, mũke muoyo inyuothe. O mũndũ ũrĩa ciũria kivyake. Mwaheana statement tofauti na muma kuo. Bas. Ĩgacokerwo rĩa kerĩ. Inyuothe mwĩ rũbande. No tuwe. Rĩu pastor njũrie atĩrĩrĩ. He mũndũ njũĩ na mũthuri ũcio nĩarĩte kũhonoka. No ona atahonoka nĩatwĩraga atĩrĩrĩ ena twana kenda. Tiga twa mũciĩ gũkũ mũciĩ twana kũu ũguo. Rĩu atũragia atĩrĩrĩ rĩu thiĩ njĩre nyina wang'ane kana ndige rĩu. In marriage there is tricky tondũ ũkũraga marriage ĩyo. Tondũ mũtumia kuga atĩrĩ why nĩkĩ ndagire nĩkĩ kĩarĩ na mũtumia ũcio ũngĩ wagire kũrĩ niĩ ũngĩarĩire kĩrĩa gĩothe kũrĩa nĩ kũrĩha gũkũ warĩaga free irio ndauga irio cia nda ũnyite wega. Akĩhonoka. Nĩwanyita. Rĩu ona honoka rĩ the past is gone. Baruthi tambo tũthomere kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 43:18-19. Tondũ wahonoka rĩ Ngai nĩ ariganĩrwo. Tũkĩaria maũndũ maya tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ wa in a new relationship. Tondũ nĩũrenda kũingĩra thĩinĩ wa marriage. Na ndũrenda ũndũ ũcio ũgathira. Ndakwĩra better a broken relationship than a broken marriage. Rĩu haha rĩ ũrathiĩ kuga ina ciana kenda kĩu gĩkĩ gĩathira. No rĩrĩ. No rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ naguo gũkunũka oro rĩu githĩ mũtirĩ kĩũmenya. No mũrĩ ũkĩũmenya. Full stop. Imagine baruthi ethi ere wa Nyambura thaa ici. Ati nĩ ndĩahonokire my sister and my dear one. No ndĩna ciana 14 cikoragwo haha Kayole. Nĩguo angĩmenya who is Wanyambura. Ona kaba citũre children's home. Kaba citũre children's home. Ũciteithagĩria kuo. Ũciteithagia kũu ũgacithomithia, ũgaciheithia. Ũkuaga na pressure cia rĩrĩ, tũma school fees tũma mbeca na ndũrauga nĩkĩ kĩrakũrĩa. Baruthi nilikuwa napea Baruthi story hizi ya my friend. My friend ameenda na mniunderstand vile nasema. Msinishike vibaya. Sasa hii ni kusaidia, tunasaidia watu. Muthuri makĩhĩtania na mũtumia makĩhĩtani akĩgĩa na stress akĩadvise nĩ athuri nĩ athuri nĩ ma advise na gakũ kwanja ũngĩthiĩ na ithuĩ twaragia ithuĩ na harĩa ũgĩthiĩ na Ben Rose ithuĩ twaragia Ben Rose ũcauriagwo ũkona ta tũire Jerusalem wĩ wika nĩ tondũ arĩ group ya ndundu rĩ ĩkoragwo na njanji ĩna makiri ĩna mũitũ na he mũndũ ũrĩa ũcio aria gũtirĩ ũngĩ ũngĩaria wathiĩ hau rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ yani ũrenda gũkua tondũ nĩ wakĩna atumia marengi ũguo ona mũndũ nĩ ekaga atĩa ũguo nĩguo atarirwo athiĩ rĩ akĩhikania na nainũkaga gwake naigua nĩinũkaga gwake mũthuri ũyũ akinya gwake thinacara ndarĩ acererwo thinacara gwake na ndakwĩra ũhoro wa mĩaka 10 ũmwe mĩaka 19 nĩguo akĩrire akĩona mũtumia wake akĩmenya andũ ndĩrenda ũndware graduation akĩmũria atĩ ngũtware graduation yeah. Magĩthiĩ graduation mũtumia agĩkenerera aya nĩ arĩa tũrĩithanagia nake no ciana ciendanire cia ici cia ciana ikĩgucania igĩkuana igĩka atĩa na mũthuri ndauge na graduation ĩgĩthira na mũthuri akĩinũka na makĩinũka thakame nĩ ĩgucanagia ndĩrenda ũrore ũndũ ũcio makĩinũka ciana nĩ gũthikia nyina mimi nataka kwenda kwa wale mabeste wa dadi huyu mũtumia mũkũrũ nataka kwenda kwa beste wale watoto wa dadi makarehe thĩna dadi tusaidie namba makiana namba ciana iria igĩthiĩ ikĩingĩrana ikĩendana mĩaka ĩno ĩtatũ ũrata gũteithania na ũnyitana ũguo mũthuri augire niĩ ndigũtũra kĩoho-inĩ haha na mahinda niĩ ndigũtũra ruo-inĩ rũrũ agĩetha athuri erĩ a Dr. Arthur bana siwe sana akĩmera nĩ ndĩrenda tũthiĩ na inyuĩ Odiani na mũkue family cianyu na niĩ ngue family yakwa akĩra brother yake maina wa maĩ brother yakwa we ũke na ũyũ tũtũrahaica ithuothe ndege rĩ tũtũngane kũ sure ĩndĩ ndĩraria ũhoro wa rĩu nĩgetha Wanyambura ndakamenye mathi kũrĩa magĩthaka mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ maikarire 5 good days mũthenya wa kana gĩkeno mũtumia manyitanie no marĩanagĩra ũyũ nĩ aramũmenya No ndaramenya marianagira nginya no ura fight. Akari uyu mutumia uria mwega ni mutumia wake urauga look this person the way she is good watoto wake vile wamependa vile anapenda watoto wetu wagirie guteithio na family teno to Ngai ni akurathimite muthuri akauga muthuri akanyitwo ni bata tauma naguo arathiaga guthekera na haria kioro-ini agacoka akandikira athuri ake message murona atia uhoro uyu riu kwari ugwati Friday utuku tondu macoka Sunday muthuri agithondeka birthday yarĩ nene mũno agĩũka akĩũria mũtumia wake mũtumia toyo ũngĩenda mũtumia akĩmwĩra mũthondekere mũhe surprise agĩũka akĩũria mũndũ toyo angĩkĩrwo atĩa nĩ family ĩno itũ mũtumia akiuga no twendire family ĩno na tũmarũmbũiye na tũmeke atĩa no mateithie no teithie ciana icio ciake tondũ a good place in the government agĩkĩmwĩra no rikara rĩa twahĩtani na tũkĩhĩtania mĩaka 24 mĩthiru na ngĩamba kuma mũciĩ mweri mũgima ndona ndigũgũtũria nduma-inĩ na nĩkĩo njũkire na arata aya nĩgetha twarie ũndũ ũyũ na tũgĩe na kĩhonia na tũgĩe na haja. Let me tell you icio rĩ tũrĩ na barũ tũrĩ ithuerĩ haha mĩtambo-inĩ ũtarĩ ho ũtarĩ ho he handũ ha sabotage. Let me tell you pastor, no kire gĩtũma njũrie ciũria icio no ingĩkũnengera thimũ ĩno yakwa ĩno ĩtũmagwo online o type tu mũndũ type tu ha igũrũ mũndũ hashtag ya mũndũ nĩ ũkũrehwo message ciothe cia andũ aya mareta ona ndĩ na mũndũ wĩ haha no ona rũige na tũirĩtu twĩrĩ arenda mũndũ e single na US kwanja ndĩmũrithie rĩu wĩ US rĩ mũndũ ũmwe ũrĩkũ Reke ndĩkie statement yakwa. Ndona wamũrĩre ciũria rĩ no maroka na njĩra ĩngĩ rĩu rĩu marambia kũnyingĩrĩra atĩ barũthi ũroria ta wĩ nako ta wĩ nako wĩ nako rĩu ndona rĩu maroka ndĩramũteithia ndĩranyita atĩrĩrĩ no ngwendete kũmwĩra ũkĩambĩrĩria hĩndĩ ciothe rĩ mũndũ wothe akorwo e mwĩkũĩrwo he kĩũria ũngĩũria na he ũndũ ũngĩcokia no nĩ he topic tũingĩraga ũtũire wigĩte ciũria tũtarĩu rĩ reke tũrĩkie haha nĩgetha tũtigate andũ aya mahang'ĩte ũgwati wĩ atĩrĩrĩ family ĩno nĩ yathirire kana ndĩathirire njokere harĩa tuma angĩkorwo nĩ relationship ũrenda na wone mũndũ ũcio e sure nĩ bata nawe na nĩ akũpĩte mawonje maku mothe na nĩ ũĩ wathe waku wothe nĩ arenda kũhika kana arenda kũhikania mũtaikaranĩtie nake ũtakĩmũmenya ũguo ndũgaikaranie nake nyũmba no thikĩrĩria ngũrie maita maingĩ rĩu heke tũmwatakĩrĩu ahunjia maita maingĩ nĩ mũtwĩraga atĩrĩrĩ hikie mũndũ ũyũ wa ndimũĩ tondũ the only way you can know mũndũ nĩ mũndũ mũikaranĩtie nake koguo rĩ tũcemanagia stranger nĩyo mũnyitanagia stranger twambe twarie ma mũkorwo mũhithanĩire waiti mũnyitanagia stranger arĩa mũrenda makorwo atĩ thirikari yarutire rĩrĩ katiba ya 2014 na hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka okorwo tũkaria nyamũ ĩno rĩ nĩngamũkĩra na nyamũ ya 2014 thaa ici ũngĩnyitithania mũndũ ũhiki nona ũhikanie ũnyitithanie mũndũ ũhiki na nĩahikĩtio nĩ mũndũ ũngĩ kĩoho kĩa mĩaka igana kana faini kĩoho kĩa mĩeri 6 kana mwaka ũmwe gũcoka na thĩ kana faini ya mirioni cigana ya mirioni 2 ũngĩnyitithania mũndũ wĩna HIV na mũndũ ũtarĩ na HIV nĩ kĩoho kĩa mĩeri 6 kana faini ĩtanyihĩire mirioni cigana mirioni 2 ĩyo nĩyo katiba ya 2014 ya kĩndũ gĩtagwo Marriage Act na nikio ũkĩnyitithania andũ acio rĩ makĩĩka ũhiki rĩ ũmoragia ciũria wambaga kweheria mwanake ũcio ũkera mũirĩtu nĩ ũrĩ ciana nĩ ũrĩ wera mũndũ ũyũ nĩ arĩ mwana kana ndũrĩ ũgeta mwanake ũngĩmenya mũndũ ũyũ ena ciana rĩ kana no ũhikani kana ndũngĩhikania rĩ reke tũtige imagination tũrehe the context and even the constitution of the Republic of Kenya ũgeta andũ aya erĩ ũkamarehe haha nĩgetha mũndũ ũyũ ndakanathiĩ orage mwana kana ũyũ mũirĩtu athiĩ orage mwana nĩgetha ahike na nĩ ndakuongerera point ĩngĩ ya gatatũ ndakũria ndikĩũĩ kana nĩ mũragia kĩu nĩ mũragia kana mũndũ arutĩte nda kana ndarutĩte you ask somebody ũrĩ waruta abortion tondũ mũndũ ũcio no ahike na age ciana no rĩu rĩ mwanake angĩigua mũirĩtu anaruta nda rĩ ndangĩmũhikia no gaka you know you see issue yakwa na yuma mũndũ no wĩ ground issue yakwa yuma rĩrĩ nona ciũria icio ciothe ciagwo nĩ kũrĩrio hau gũthiĩ kĩũria kĩagwo nĩ gũkĩhithwo reke ciothe kũrĩ mũirĩtu aiganĩre nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ watua kũhinya ihũha rĩ mũigua rĩ hinya na mahira mahira he mwanake ũreka gwitũ kanitha-inĩ ũhiki ndamũria ciũria aranjũria kaĩ pastor korwo wĩ mwaganu na icio nĩcio ndamũrutĩire nyamũ ĩyo ndamũrita thoma nyamũ ĩno nĩ njagĩrĩirwo gũkũria ciũria ici ciothe ona hena ingĩ ndĩronire cia rĩrĩ no gũthiĩ kũndũ nĩ ti thakame Ciũria ingĩ ciana tarĩ waganu. Ciandĩkĩtwo list igana ũguo. Yeah. Nyingĩ mũno. Rĩu andũ nĩ moragĩra shortcut. Ũkoria atĩrĩrĩ, Eh. mũndũ ũyũ rĩ, wanakorwo na mũndũrũme ũngĩ wanagana, are you a virgin? Kĩũria kĩa mbere ũragia. Nä kä rä a gätåma ngwä re å guo. There's a case I was solving ndä radio-inä ya madamu ndahostĩte. Madamu nä arutĩte more than nä ekĩte abortion makĩria, okay, it's less than ndakinyĩte maita around 3 or 4 times, no nderire kanda, so they struggled kũgĩa mwana. It is until mathire kwĩ mũhunjia, mũirĩtu akĩrwo atuĩke open. Confess. Hau nĩho aconfessaire. Koguo rĩ, Na confess nĩ agĩire mwana. Okay, Kana ndagĩire. ndingĩririkana wega tondũ testimony ndamĩte Ĩka 2019. atĩrĩrĩ, abortion kĩrĩa ndiraga nakĩo rĩ, I have many doctors na nĩ ndĩmetaga nginya gwitũ kanitha-inĩ na ngametĩra mũndũ. Tũrona he mwanake ũrarĩpirwo nĩ mũndũrũme wa gũkũ Komorok, na nĩ ndoka kwarĩria ũhoro wa mwanake wa kahĩĩ. He mũndũrũme gũkũ Komorok mũru mũno, ararĩ aranyita imwana, agacoka akamĩandĩkĩra message, arega kũmwamũkĩra, akamwĩra go ana ũrore your status. Na ũngĩenda hũrĩre nginya ndagĩtarĩ ũcio wa Kenyatta tũmũingĩria online, no tũmũingĩrie. Eha Komorok, nona ha Komorok athũkĩtie imwana cia mĩaka 22, na ndendaga kuma 30 gũthiĩ na igũrũ, endaga kuma 28 gũcoka na thĩ. Ciana cia anake irathurumwo, igathurumwo nginya na no mie mũndũrũme wothe ombĩtwo atarĩ na inlet. Mũndũrũme ndarĩ inlet. Gũtirĩ mũndũrũme mbere nĩ outlet na thutha nĩ outlet. Bwana asifiwe sana. Tiga kũndora ũru ũmũthĩ, nĩ mwatũma nyingĩre harĩa horu. Mũndũrũme ombĩtwo na outlet ciothe. Rĩu twaingĩra thĩinĩ wa Kawĩra ũrenda. Rĩu twaingĩra hau ningĩ tũkũriganĩrwo nĩ hau mbere. Nĩho ndenda gũcokia nĩgetha tũke haha kũruta andũ nda. mauga matigwo mahang'ĩte. Ĩĩ, mũndũrũme wothe nĩ arĩ outlet, ndarĩ inlet. Gũtirĩ handũ mũndũrũme e inlet. Mũtumia no ũkoragwo na inlet, na gũkũ thutha rĩ nĩ outlet, not inlet. Na mũtumia ohanda ũguo rĩ, kana eka abortion rĩ, nĩ gũkoragwo na level ithatũ thĩinĩ wa nda ya mũtumia. Na nĩkĩo atumia mangĩgĩa ciana mũno rĩmwe nĩ mabagia kũ bleed. Na no ũrore category ya ũrĩa nda ĩhingũkaga ya mũtumia. Mũtumia angĩruta nda igũkinya igĩrĩ, nĩ hinya mũno kwambi kũnyita nda harĩa. Abortion yothe, kwanja iria ndawa mũndũ ahũthagĩra na indo iria mekĩragĩrwo, nĩ hinya mũtumia ũcio kũ conceive again, tondũ kĩrĩa gĩthakagwo nakĩo nĩ matumbĩ make na uterus yake na magathũkia. Nĩkĩo onaga kũrĩ andũ mathiaga nginya ta rĩu mũtumia angĩ miscarriage, nĩ ũkoraga he nda yoka yaingĩra fallopian tube, yaingĩra mũkiha-inĩ, na yaingĩra thĩinĩ wa mũkiha-inĩ, mũtumia ũcio no ekĩrwo operation ĩrutwo na ihenya tondũ nĩ ĩkũmũraga, akua na ihenya mũno. Rĩu ũyũ rĩ, nĩ mwanake waruta nda, nĩ mũirĩtu waruta nda. Wa mbere ũmenye abortion, it mess up with your destiny and your life. Number two, it communicates generation to generation. Na nĩkĩo twĩraga mwanake haha tũtamũnyitithania rĩ, twĩre kana ona ũngĩrora bairo ĩyo kana nĩ ũrĩ weka abortion. Ona he ingĩ ndĩronire DNA ya kanitha ũrĩkũ mandĩkĩte rules ciothe, makoria angĩkorwo nĩ ũrandĩkĩte abortion uge nĩ cigana from there. Ũhiki ũcio ndũngĩkwo, pastor. Nona. Ndũngĩkwo. Reke ngwĩre, pastor. Gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩwona hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ anini, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekaga, no mamekaga innocently. Mũndũ ndamenyaga kwĩ handũ magoka maũndũ macio macoke mamũcokerere. Ũgakora mũirĩtu maũndũ macio mothe ma abortion nĩatũrĩte ekĩte, no nĩ acoka anyitana na mwanake wa kwaya, nĩ macoka metwo kwa mũtungatĩri, moria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mahana ũũ na ũũ na ũũ. Mũirĩtu ũreciria gũtakĩrĩ ũngĩtĩkĩra kuga atĩ arutĩte nda ithatũ, no nĩ mwanake wa kwaya na uga ũguo ũhiki He ndwatĩra. bishop mũrata witũ wacokirie kĩũria kĩu handũ twarĩtie. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ maũndũ ũbataire kuga kwĩra mũndũ na nĩ harĩ maũndũ ũbataire kwĩra Ngai. Na mama Ona kwĩra gũtuĩka Ngai rĩ, mangĩ wekire No nĩ makwĩra waganu, nĩ mabataraga confession, but know who you are confessing to. And I said it that ona hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa forgiveness, ndaugire atĩrĩrĩ, wambe ũmenye mũhunjia ũrĩa ũrathiĩ gũconfessera kũrĩ we. Number one, ndagatuĩke you are the topic of the hour. Number two, he maũndũ wagĩrĩire kũherera Ngai na wĩre mũhunjia nĩgetha akũhoere salvation na ndũkere. Imagine nĩ wahonoka ũmũthĩ na nĩ wamenya biũ ũtũrĩte na sister ya mũtumia waku, tondũ hĩndĩ ĩyo ũratongoragio nĩ ngoma, wĩre mũtumia waku, that marriage will stand ona angĩkorwo nĩwe chair wa kanitha. No ngwĩciria maũndũ mangĩ mathiaga na rĩrĩ na nginya maturity ya rĩrĩ ya andũ acio, tondũ wa rĩrĩ ndĩrona kwĩ mũndũ ũhikanagia Akahikia mutumia, mutumia akaba ndina twana twiri na mutumia ucio agoka natuo niguo. Na na muciĩ ũcio ũkagacĩra. No kwĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua atĩrĩrĩ, ona ti kana atĩ mwarĩ ndũũ na ng'ania, ũhoro ũcio nĩ wathira. Ya, nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ twarire na barothi twĩ S3 Garden, ngiuga atĩrĩrĩ, arũme rĩ, twĩtuaga thingu mũno, no ũmũthĩ tũngĩcenjania ciĩga citũ rĩ, ũcokerwo nĩ kĩga kĩrĩa wĩna kĩo gĩũke kĩa mũtumia rĩ, no conceive maũndũ maũndũ ũngĩrĩ na ciana 100. Ũngĩrĩ na ciana 100 kama 70 kuwa andũ matigage gũkĩa. Arũme angĩ ũrona magĩthia korwo nĩo atumia. Ndaugire That's a good one. Yeah. Ati Ngai ũmũthĩ agũcenjie tu, acenjie Pastor ũguo amũtue mũtumia ũmũthĩ, Pastor angĩkorwo na ciana 70. Atĩ ona kaba atumia aya mekuo ndagĩka ĩno Kaba ũyũ rĩ, mũtumia ena twana mũndũ twĩrĩ. atũtũ ũguo. Twĩrĩ kana tũtatũ. Arũme mangĩkorwo na 50 na gũthiĩ igũrũ guo. Ona ndiũĩ kana he mũndũ ũmwe ũngĩkinya 50, othe marauna kũrĩa 100 rĩ kĩndũ. 100 rĩ kĩndũ. Ĩĩ. Gakera-inĩ cingĩrĩ bypass. Makagia atĩrĩrĩ, atĩ ng'ania mũirĩtu ũcio na twana ahikire na twana twĩrĩ, Ngai, na mũndũrũme ũcio aramuoya. Twaugire twĩ S3 Garden na ndikariganĩrwo, na he mũtumia wangũrĩire, mũtumia ũcio okire akĩhe kĩheo. Nĩ thimũ. Yeah, twarĩ barothi, ngĩgũrĩrwo thimũ, ndagũrĩirwo thimũ nĩ tondũ wa that message. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩa twĩtuaga no mĩa arũme twĩkaga, arũme tũtiohaga nda. Mũndũrũme angĩgathoma, angĩkarwara syphilis, nĩ ĩkaraga mũndũrũme ndarĩ infection cionekaga na ihenya, no agwatie andũ 73 infection, no mũtumia the following day nĩ akwambia gũkaya. Na rĩu mũndũrũme augaga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndingĩoha kĩ ĩ Ngai angĩcenjania Na mũndũ. Ũgakora mũndũrũme rĩ, ona hĩndĩ ĩno ya ũhiki mwerũ, mũirĩtu akorio, no mwanake rĩ, no korwo na twana tũtano, no enda gũkua mũrigo ũrĩa mũnene mũno nĩ wa mũtumia. Ndiũĩ nĩkĩ arũme monaga maũndũ na ngoyo. Arũme Ĩĩ, nĩ na rĩrĩ, atumia no makwĩre tondũ mũndũrũme wothe rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ ũiru ta mũndũrũme, atĩ mũtumia waku arũme matirĩ ũiru, reke ngwĩre. Me ũiru. Ndũgakora mũndũrũme akĩnyita thimũ ya mũtumia. Tigana na thimũ, barothi. Ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia agakũnyita na twambe tũke haha message, nĩ tũracoka hau, twambe tũke the reality. Mũtumia akũnyita na mũndũrũme na mũhiki, ũmwĩraga nĩ tũi tũkarĩria mũciĩ, nĩ kĩ nyina ũrĩa tiga kũruta gĩcoro, reke tũitware mũciĩ, na ũgĩkinya mũciĩ kĩheni kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngwĩre. Ũngĩnyitwo nĩ Hallelujah. Mũndũ rĩ, ambaga kũria atĩrĩrĩ, haiya, tiwe ũyũ? Tiwe ũyũ? Rĩu agĩthorwo, agĩcoka mũgathiĩ rĩu mũgakĩaria no ũkamba ũgatua- Na agakĩrĩrĩria na mũtumia akarĩra. No wathiĩ rĩ wega, watumia nĩ akorwo hũthũ tondũ Aigua ũrĩa mũigagĩra atumia. Ke ngwĩre, mũndũ ambaga kuga, haiya, nyina wa Njeri, tiwe ũyũ? Na niĩ ngugaga nĩ ũyũ, ĩno nĩ ngoma. Hĩndĩ wanyita ũraigua. Ĩno nĩ ngo. Rĩu atumia acio nĩ akorwo hũthũ rĩ. Arakire atĩrĩrĩ, anyitirwo kũringĩka aringĩkire akĩhana ta agũrũka, rĩu aya makĩũra. Bas. Agĩtigwo hau wiki. Rĩu ũcio aune nake ore athiĩ mũciĩ atarĩ mũtumia, amũrie ũcereirwo kũuma kũ. Wandirikana rĩrĩ, maina wa marĩrandi nĩ atũteithĩtie mũno kũmenya maũndũ ma thĩ. Ta niĩ, reke ngwĩre, angĩkorwo he mũndũ ũrarĩ nduma-inĩ na maũndũ ma thĩ nĩ ni, na ũgĩtwĩra he mũthuri ũmwe, niĩ ndarĩ nduma-inĩ na maũndũ ma thĩ. Reke ngwĩre, ndĩarĩ kĩrothi niĩ, maũndũ ma thĩ Mati maũndũ moru, ndiroĩ. nĩ kũrangũra ũrĩa gũthiaga. Ĩ, nĩ kũndeithia. Mathaa nĩ mathirire. Reke ndĩkie ũndũ ũyũ. Maina wa marĩrandi agĩtwĩra na barothi Ai, atĩrĩrĩ, mbeca. ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũmwe anyitwo nĩ mũtumia rĩ, etuire nĩ mũrwaru, akĩigirwo gĩtanda gĩa thibitarĩ, ndagĩtarĩ agĩthiĩ kũmũtheca cindano rĩ, akĩmwĩka ũũ. Akamũhingĩra ritho, amũhingĩra ritho. Ndagĩtarĩ akĩrigwo nĩ kĩu mũndũ ũyũ, ndathi kũgucia silage akandora ũũ, ndathi gwetha mũkiha haha rĩ, akanjĩka ũũ. Akĩra andũ aya ambai mwĩke atĩa? Mume nja aheo karĩa. Akĩmwĩra, mũndũ wa Ngai, nĩ kũnyitwo anyitirwo na haha honokia tu, uge atĩrĩrĩ, ndaithũka rĩ, ndikanagio nĩ ũndũ wa pressure. Manegene ndũkwenda. Manegene na ndikanorio kĩũria Na protein kĩngĩtũma nyingĩ. Na protein nyingĩ, na nĩ mĩeri 6 nginya hĩndĩ ya ngoka akiri-inĩ. Nĩ ũndũ wa gũthondeka hakiri icoke ũrĩa cirarĩ. Rĩu rĩu okaga atĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tuge atĩrĩrĩ, Mr. Maina, atumia ũngĩnyita mũtumia waku na ona rĩngĩ ndarĩ na mũndũrũme, nĩ thimũ tu ahũrĩrwo, "My dear sweetheart, what are you doing?" Nona barothi ũguo aratheka nĩguo wanyambura, ngĩmenya barothi arutaga wĩra na ngati tene. Nĩ wanyita? So this is the fact and the reality, mũndũrũme wothe nĩ arĩ ũiru. Rĩu rĩ, no igua nĩ namba ithia ndiugagĩra maũndũ maya haha. Rĩu nona nĩ ndĩrahoywo namba ya madamu ũcio, ndĩna mũirĩtu wĩ haha. Ndikuga rĩtwa rĩake no ena tũirĩtu twĩrĩ ndarĩ Kenya e America na nĩ arenda mũndũ. Koguo mũndũ ũcio ũkũmũhikia rĩ, na arenda mũndũ mangĩhota gũcetwo nake. Ĩranjĩrire agathoma haha kahe nginya namba rĩtwa rĩake. Someone who is honest and trustworthy. I have two beautiful girls. Nĩ ndona nĩ ndetio namba yake nĩ Beth wa Ngui Mathenge nitafutie tiga. Handũ ndo ndona ndona Ũcio nĩ mũthuri wandĩka atĩ who is trustworthy and honest. Nĩ madam ũrenda mũndũ we ena tũirĩtu twĩrĩ. Nĩ ngũmũ advise ndĩmwĩre atĩ nĩwona atĩ mũndũ honest na trustworthy ũngĩmenya nakĩ mũndũ mũtaikaranĩtie. Rĩu tauria mũhunjia acokie tondũ onao rĩ manyitanagia andũ mataikaranĩtie. Tondũ arĩrĩ kwaria ndũguo tondũ arĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marenda gũkinya gwĩka igongona mũthemba ũcio kana kũhikania ũguo rĩ na andũ aya arĩa mena bata rĩ no magerie na njĩra ciao ciothe iria mekũhota o mũndũ ahithe hwaiti mwena wake na reke na mũndũ ahithe mwena wake na nĩkĩo onaga ihiko nyingĩ ona andũ mahikania rĩ ona mwĩkĩte ũhiki wa kanitha rĩ nĩkĩo ugaga atĩ macembe mekĩrwo kĩrĩa kĩondo kĩmwe rĩ nĩmakong'onanagia tondũ ambagia kũmenyera mũndũ e gwaku nyũmba rĩu na nĩwekire ũhiki ũkamenya mũndũ ũyũ ũrĩ ũguo tiguo ndamuonaga mũndũ wa marakara no ho kũrĩ andũ ega kũrĩ andũ ega no ti othe. Ingiuga atĩrĩrĩ na njuge ta mũtungatĩri wa mbere nĩ wega kũmenyana no ndinauga kũmenyana kĩmwĩrĩ tondũ kũrĩ andũ marugũragia marugũria makeherera. And you know that is the cause of many heartbreaks today. Yeah. Ndeugire atĩrĩrĩ na harĩa andũ youth ndĩrerire Saturday twĩ harĩa Arboretum ndũkanehenio nĩ mũndũrũme wothe. Mũndũrũme kwanja akegwatinia mahĩndĩ nĩ ararĩo nĩ mũtwe okorwo ndũmwendete ingĩgĩka atĩa. Rĩu airĩtu metetagĩra tondũ ndarenda gũtigwo tondũ mĩaka nĩ ĩthire akaneana mũgũnda wa Edeni. Arĩkia kũneana mũgũnda wa Edeni rĩ kĩmwana gĩkauga atĩrĩ niĩ ndĩrenda wa gwĩka atĩa. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme agũcamĩte ndakorwo na bata nawe rĩngĩ ana ndĩa mũndũrũme mũndũ rĩu pastor twĩke atĩa gwĩka atĩrĩrĩ niĩ ndĩugire atĩrĩrĩ nĩguo ndĩreria youth mũndũ wothe wamũnyita amba mũtwarĩre kwĩ mũtungatĩri ũcoke mũtwarĩre kwanyu mũciĩ na kwao mũciĩ kamũira wĩkĩte maũndũ macio mothe you understand this person is serious or he is not serious. Ĩyo ngĩmũtwara mũciĩ acoke aciari matwĩre makũĩ mũndũ atũrehera athire kũ. Unajua it depend bana sasa. Aciari matwarĩirwo andũ nginya makaginya makarakara. Yeah, ngwĩra barũthi nona rĩu ũmũthĩ ndĩrona I'm very much composed tondũ ndirenda kwaria mũno tondũ mũtungatĩri haha nona tũrĩ twĩ nawe nĩtũrĩaria. We rekei tũrĩkie tabarĩra ĩyo ndona he handũ nyuma thiĩ thaa 7 rĩu ĩna 39 mathaa ma Kenya na he mũndũ ũhĩtĩirie no no tũthimũ ndĩrarenga haha rĩu koguo Ngai nĩ akwendete twarie ũguo twarie ũmũthĩ na topic ĩyo ĩna cama mũno na nĩ ũndũ wa life tondũ tũkaga tũkamũhe kĩhunjio gĩa kawaida haha mũgathoma tũramũtwara matu-inĩ no mũthia mũgathiĩ matu-inĩ mũkĩrĩraga tondũ ũrĩa wonetio nĩ mũthuri ũrĩa wonetio nĩ mũtumia waku nĩ hĩndĩ ũmenyire rũcinĩ nĩ arĩ twana tũngĩ ndũroĩ you know nĩ tũrĩaragia maũndũ macio rĩmwe na rĩmwe nĩgetha tũkahota kũmũteithia na ndeci ndereti ici anga twĩcitwaraga kũrĩa ground nĩgetha tũngĩkĩona andũ erĩ tũkama interview tũkamũrĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ nĩgetha pastor rĩ nĩ pastor he mathĩna inyuĩ mũtamenyaga na mũtakinyagĩrio tondũ kũrĩ andũ mahĩtanagio na mũciĩ magacũvĩra mũciĩ no inyuĩ mũtimamenyaga na macio nĩmo mwaguo nĩ ũkorwo mũkĩmenya nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgũteithia kanitha nĩgetha kĩhunjio gĩa Sunday mũkoigua mũĩ tũkwaria ũhoro wa family tondũ nĩ ũru mũno ũkĩhunjĩria family ciracoka gũtigana ũmenye kĩhiko gĩathira no kwehera mehera ona kanitha-inĩ tondũ nĩ akũria watiga kũmũtumia watiga kũmũthuri koguo kĩhiko kĩngĩthũka ona kanitha no wathira. Rĩu Ngai nĩ mwĩhokeku ine rĩu mambie kuga haha ibarũthi ndũ na no mekuga ndacangĩra ndarehe ndereti no mekuga atĩ kai nako kana atĩ you know sasa sinaona na mimi nimeimaliza sasa tusemanie next time icio tũrĩarie nawe icio tũciarĩrie ground cigĩũka tũke tũcihinyĩtie na tũciarie ũrĩa cirĩ tũciarie ũrĩa cirĩ ũmũthĩ no mĩenda rĩu nĩakanũithĩrĩria nĩ ũndũ wa man of God haha no ground nĩndĩmĩũĩ wega. Steve no arĩrekondaga mĩario ya ground no nĩwagĩrĩire rĩrĩ maũndũ mothe ũgĩka You must strike the balance. Sure. Na ndukanatige Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩho tauga, remember ye not the former things, neither consider things of old. Kĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ okorwo wĩ kĩhiko-inĩ na nĩ maũndũ mekĩkĩire kĩhiko-inĩ, wahota kwĩra mũthuri waku family ĩthire, ĩtĩkĩra gũthiĩ gũkora ndungata ĩrĩa ũtrustĩte, ũconfess, ũhoerwo ũhonokio, ũcoke ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ũngĩhoera kũhonoka. No angĩkorwo wĩ in a relationship, nĩ wega, better a broken relationship rather than a broken marriage. Na tũmere ũmenye nũ ũrera. Na ũmenye nũ ũrera. Na ndũkamwĩre the first day, giai nake karũgendo, nginya ũmenye nĩ kũhutia mũrahutia karũrigi. Nĩwamenya mũndũ ũyũ ndarĩ retreat na ndarĩ kĩrĩa, nĩ ũmũthimĩte njĩra ciothe, ũkamenya mũndũ ũyũ ona ingĩmwĩra ndĩna mwana ndangĩndiga, kana mũndũ ingĩmwĩra nĩ ndaciarĩte na hau nja na mũirĩtu ũngĩ ndangĩndiga, kana nĩ mũndũ mũgima maturity atĩ kũna, he is meant about the family. Nĩoĩ ona akorwo nĩwe wĩna mwana, kana akorwo nĩwe wĩna kana, kana nĩwe wekĩte ũũ, onake no ende kũhika kana ahikanie hana ũguo. Ndacokire kũmenya nĩ kũrĩ single fathers, tene ndiroĩ. Nĩ hĩndĩ ndacokire kũingĩra thĩinĩ wa ground, ndĩamenya nĩ kũrĩ single fathers. Andũ matigirwo nĩ atumia ao, na atumia ao magĩthiĩ life, na agĩtigwo na twana take, na angĩ nĩ ehokeku marerete ciana ciao nginya harĩa ikinyĩte. Koguo no njĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe ũrĩ, ti andũ othe meragwo, na ti andũ othe wagĩrĩire kũhingũra ngoro, na ũrĩa ũrahingũrĩra ngoro ũkona ũrenda gũkũhikia, ũmenye nĩ mũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana. Good. Amen. Thank you, thank you, thank you so much. Mothe ndwĩre una niĩ kĩrĩa maretwo atĩa arĩa presidential debate moderator. Rĩu rĩ, topic ici nĩ tũkũmeria tũrĩciaragia. Ndona nginya mathai hatu mekwĩhithĩte gũkũ makirĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ ya he handũ mwatũtwara Mombatha mũtina tũruta Mombatha, he handũ tũhang'ire. Nĩ tũkahang'ũra next time. Nĩ ũndũ wa mathaa, tondũ topic icio ciĩ cama mũno na nĩ icangagĩrwo mũno, na no iria nginya mathaa matatũ. Tondũ no igua ona mũtiraigua nginya kunoga. Rĩu koguo rĩ, mũnjĩtĩkĩrie tũrengere hau, the Mombasa story wasn't finished. Na niĩ ndĩrona tũrĩkie story ya Mombasa, ndiramenya nĩkĩ andũ marauga tũtinarĩkia. Rĩu rĩ, tũtikũmĩrĩkia ũmũthĩ tondũ ndũrona mũtikwendete tabarĩra ĩno, nĩ mũkwambĩtie kuga atĩ anga parables anga kĩ, o inyuĩ. Rĩu rĩ, tũgũkinyia hau. Mũirĩtu ũcio ũroiga ena mĩaka 33, ũcio wĩ kũrĩa US, na ena mĩaka 33 na twana twĩrĩ, na nĩ arenda mũndũ mũthuri mwega we honest na trustworthy. Twĩtu twĩna mĩaka 6 na kau kangĩ kena 1.5 years, na he kĩũria ndĩmwenda mũriuma, athuri a Kenya nĩ megũgwĩtĩkĩra wĩ US? Anjĩra aca, niĩ ndĩ o mũndũ simple. Rĩu koguo angĩkorwo wĩ hau biũ biũ biũ, ngora inbox ya namba ĩno 0798 008 008, na haha ndatũma athuri, ndatũma atumia, atumia ndĩ nao haha ona ndikũmarutĩra athuri kũ. Niĩ sijui atumia arĩa nao ndikũmarutĩra athuri kũ. Ona inbox yo ndetia athuri tu, no kũhũra thimũ njĩre we. Athuri ũka inbox ya 0798 008 008, hena andũ oneku. Please ndikambe ku mũtumia ũngĩ ndakambe gũka. Ndĩna arũme igana marenda atumia. Nĩ moke rĩu haha. Rĩu nĩ we andũ arĩa othe mũndũ njĩrĩte nĩ marenda atumia, ndamũthaitha ta Mr. Mwangi ngũmĩte na marĩtwa manyu nĩ ndĩmoĩ. Na mia Mwangi nĩ aingĩ, ona yake nĩ Mwangi. Ona ni my brother agĩtagwo Mwangi. Nĩkĩ inyuĩ mũtingĩre thĩinĩ wa ground? Ũcio ũragwete ekũhenũke harĩa. Aranjĩrĩte atĩrĩrĩ, aranjĩrĩte arehwo kwa barothi, okorwo ndikũmuonera kanitha-inĩ ndĩmũige haha mũndũ ũrĩa ũgũikia kura. Na mũthuri mũngĩ mũrata wakwa kũrĩa kĩnamba, no igue nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri yaku. Kaĩ athuri twagwa gũĩ. Athuri kĩrĩa mekĩte ta rĩu ndauga, ndũrona ta ũguo ndaria ndeto icio, gũtirĩ mũthuri ona ũmwe ũngĩũka inbox nĩ iguoya theri. Barothi ti iguoya, barothi ngũkwĩra ũmũthĩ, no ngĩciria mũndũ wĩ America ndarĩ na mũndũ. Hĩndĩ ĩngĩ twarire nawe twĩ kĩrĩa S3 Garden, the era of life, the era of life, mũirĩtu wothe mũthaka, mũndũrũme wothe ugaga ũyũ either nĩ aigĩtwo kana hena mũndũ, that's standard. Ĩyo nĩ ĩtagwo the era of life. Mũirĩtu wĩna ngari na tũrĩ wĩciragia nĩ kũgũrĩrwo agũrĩirwo. Wĩciragia nĩ kĩrĩa. Ndimenyaga nĩkĩ, no no ngĩthiĩ na gũkũ irabu-inĩ makũmĩrĩa thaka. Rĩu rĩ, mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, pastor please kinyia hau. Rĩu nĩambia kũrehe maũndũ ma ground na nĩho itekwendaga tũkinye, macio nĩ tũkwaria twarĩkia kũ. Niĩ ndĩrageria rĩrĩ kanini kanini kanini. Nĩ matemo. Nĩ hau wagweta, nĩ hau wagweta, ngwenda gũgũ support. Wacikũ mwathani agocwo. Rĩu rĩ, producer, ta video ya video ya rĩrĩ, video ya kũrĩa Unity Arcade. By the way, Unity Arcade ĩtĩtie plot 17. Yeah. Funny enough, Unity Arcade yarĩ na plot 35, rĩu twĩ nuthu. Ĩtigĩtie plot 17 na ndĩna andũ aingĩ mũno haha metĩtie mabu. Na angĩ ndũmĩire mauma ma confirm later. Rĩu nĩ hĩndĩ marathi mokĩrĩte magĩconfirmaga. Yes. Koguo no ĩkorwo even less than 17. Na nĩ ndĩ ngũkĩmarĩria twarĩkia. Kũrĩ ndĩratũmire mabu hwaĩ, kũrĩ angĩ mamũkĩrire rũcinĩ, na kũrĩ angĩ marugĩte. Tarĩu he mũndũ auga nĩ egũtũma mbeca by hwaĩ. In fact anjia ndikamũtunye ego ona ũyũ. Oiga, please jioni tutatuma kitu usipeane. Rĩu koguo rĩ, nĩ wega onawe ũraugire wĩigĩrwo wĩigĩrĩre deposit, otherwise nĩ gĩkumagara na niĩ gũtirĩ ũndũ ngũkorwo njĩkĩte. Please follow the interview Maina on his life, he classic pure comic. Nĩ onekanaga mũndũ ũyũ nĩ agereire maũndũ maingĩ. Mũthenya ũmwe tũkũrehe testimony yaku. Kwanja ma ground ngano ikara ground ihinda-inĩ gũkĩra nginya heshimiwa. Barothi, reke ngwĩre. Heshimiwa na mangĩratũmaga ground. Reke ngwĩre, no menya niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ, niĩ am not a hypocrite, wanyita? Tondũ ndauma haha rĩ, thiaga gũcemania na andũ, na niĩ gũtirĩ handũ ũtangĩngora, tondũ nyai nĩ ndĩ mũndũ wa gũsocialize na andũ. Koguo hĩndĩ ĩyo ũraria na andũ rĩ, nĩ ũmenyaga maũndũ maingĩ through andũ kwaria ona kũigua mangĩ ti atĩ nĩguo. Na wega kwĩ na nginya wĩ mũrata wa maconja, na nĩ maconja me information nyingĩ Othe. Tũtarĩ. Wanyita? Othe. Ona wathiĩ kũrĩa buceri, nĩ ũkũngora buceri-inĩ, nĩ ũkũngora kũndũ kũingĩ tũkĩaria na andũ ũguo, and information is power. Koguo waheo rĩ, maũndũ macio rĩ, ũmenyaga. Mangĩ ti atĩ nĩwe makorete directly, nĩ kũigua Rĩrĩa wĩiguaga. mũkuona twandĩka taito Menya Maina, bas. Tũtiuga. Atĩ nginya title rĩu nĩ yaheanwo, Menya Maina. Ũgaikara thĩ na ũkorwo ũtarĩ na ihenya na ũkorwo na tũmaĩ. No problem. Rĩu koguo ngaheo video ya kũrĩa unit ya kids nĩ gũtiria tũratiria project ĩyo twamĩrugũririe last week on Monday, and we hope next week project ĩyo tũkorwo tũmĩigĩte thĩ yothe. Na tũgacokia ngatho tondũ nĩ tũtĩĩkaga mũno. Kũrĩ mũndũ ũngĩrigwo ka tũhũthagĩra mĩtĩ ĩrĩkũ kwendia mĩgũnda, no reke njuge tu no favor ya Ngai. Favor ya Ngai. Rĩrĩa ũkuona twanengerwo kiugo ta gĩkĩ rĩ, tiga nĩ kwĩhitha kiugo-inĩ rĩ, ndiũĩ nĩ kũ kũngĩ kwega tũngĩthiĩ kũngĩtũma tũgĩe na favor ĩyo. Na koguo thiri itũ no kiugo. Na thank you kũrĩ arĩa maigithagia na ithuĩ, arĩa matwĩhokaga, arĩa moĩ nĩ tũheanaga taito ciuma kũ ndigire mwĩna taito kai gũtigĩtwo wĩna taito. Ndiekũra nĩ brother. Rĩu koguo taito cia unit ya kĩndi nĩcio ici. Na andũ a njambe njarĩrie andũ a Global Residence, please, by 30th nĩguo tũratwara taito cianyu transfer, tondũ taito ciĩ ready, nĩguo tũracitwara transfer. Koguo mũndũ wothe ũraigithirie Global Residence, tũkũhete nginya mweri ũyũ, mũico wa mweri ũyũ wa mũgwanja, ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha mbeca ciaku, nĩgetha tũcitware taito ciothe hamwe transfer mweri 30 mweri ũyũ wa mũgwanja. Koguo please wĩhĩkahĩke. Aya nao maragũra unit ya kĩndi, tũmahete nginya mweri 30 mweri wa August makorwo marĩkĩtie kũneana mbeca ciao. Ici nĩ taito cia unit ya Arcade, unit Arcade ĩrĩa tũrarugũririe Monday last week, ĩrĩa tũroigire ĩrĩ ndagĩka 10 kuma harĩ project ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ na ndagĩka around 17 kuma Konza City. In fact ũngĩthiĩ ona ndũngĩnũti, tondũ nĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa SGR, ĩ within 10 km radius ya kũndũ kũrĩa Konza ĩgatuĩka controlled. Koguo no wega ũkĩmenye ũguo. Taito ici nĩ 35. 35. Na no igua tũtigĩtie broti 17 peke yake. 17 icio rĩ, maybe ndoima haha ndanyita thimũ yakwa, wahota gũkorwo na ciahota hihi gũgĩthira, tondũ nobody knows. Na ndĩrona andũ aingĩ, nginya mũrata wakwa wĩtagwo Karo. Karo, thank you mũno, ndona nĩ ũratwĩrorera na onawe no ũrakĩenda mabu. God bless you so much. Bora nitumie map ya unity kwanja amĩte Unity Academy Konza. Ngeria gwĩthekerera. I'm interested. Okay, kwĩna andũ aingĩ mũno marenda mabu, koguo tuma haha tũkwamba kũmacugurikĩra. Mũndũ ũtoĩ Konza nĩ kĩ? Producer, ndiũĩ kana wĩna video ya Konza nĩgetha andũ mamenye Konza nĩ irakwo. Mekĩre hau nĩgetha mamenye Konza nĩ irakwo. Tabarĩra ya Menya Maina yahota gũkorwo kuo kiumia gĩũkĩte. Menya Maina wa Maridadi nũ? Haya, koguo ndĩrenda producer Ĩyo nĩyo unit ya kids na ngwendaga twambe tũreherwo video ya kũrĩa Konza City nĩgetha andũ tũkĩaria ũhoro wa surroundings tondũ rĩu gũkũ tũrendia nĩ surroundings cia Konza City, nĩ Konza City nja, na tũiga twĩ within 10 km radius, ũguo nĩ kuga atĩ 10 kilometers ti atĩ nĩ kũndũ atĩ kũraihu mũno, nĩ kĩndũ kĩnini mũno. 10 km radius nĩcio Konza ĩga control nja wa Konza, na nĩ kĩndũ gĩkĩandĩkĩtwo na ũngĩrora kũrĩa ũrona kũu nĩ Konza City. So far nĩ gwakwo kũrakwo, marĩa nĩ mabara marekĩrwo rami as we speak. Ũyũ ũngĩrora thĩinĩ wa data ya Konza ya andũ arĩa makĩũĩ the structure ĩrĩa main ĩrĩa ĩcoretwo harĩa nĩ wena ũrona ĩkĩrĩkĩrĩra harĩa thĩ. Ũngĩrora harĩa thĩ nĩ ũkuona he kĩndũ kĩrakwo, na mwaka ũcio hau ndũgamĩte rĩu ũcio nĩguo already mũrĩku. Ĩyo ĩngĩ ũrona ĩhana ya gĩthiũrũrĩ nĩ drawing ĩrĩa wonaga main thĩinĩ wa mũcoro kĩrĩa wa Konza. Ĩrĩa nayo nĩ Mombasa Road, ĩrĩa ũrona ngari ikĩhetũkwo harĩa mbere nĩ Mombasa Road. Haya, mũgũnda ũyũ witũ wĩ mwena wa na thutha wa Konza, gate ya na thutha ya Konza, hau nĩho twaragia kana tũraria ũhoro waho, na koguo ũkĩgerera barabara-inĩ ya na thutha ĩyo tũragũtwarĩra nĩ ũrahota kuona Konza thĩinĩ. Nĩ njũĩ ndũngĩhota kuona ĩ yothe tondũ he ũndũ ĩkĩirigĩtwo, no ũguo nĩguo kũhana thĩinĩ. Andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa kũhana thĩinĩ, andũ aingĩ matiũĩ Konza nĩ ĩrakwo, no ũngĩrora harĩa ndoyagĩra video ĩno nĩ ũkũhota kuona wega ndĩ building-inĩ ĩyo igũrũ thĩinĩ wa Konza City thĩinĩ. Marĩa nĩ mabarabara maraturwo kũrĩa thĩinĩ. In fact tondũ ndĩrakĩmĩoete o kahinda nĩ kuga thaa ici nĩ gũthiĩte na mbere mũno makĩria. Kwĩna university so far ciambĩrĩirie gwakwo, command center already nĩ yambĩrĩirie gwakwo. There are so many things that are going on, but wĩna gũkũ nja ndũngĩhota kuona tondũ he gĩtĩri gĩkoragwo kĩitĩtwo. Ona ici nĩ mbica cia mwanya mũno makĩria iria ũiguaga media makiuga exclusive, citarĩ na andũ angĩ. Koguo no wega ũkĩmenya ũguo. Ndeka ũguo nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa moragia kana Konza no ĩrakwo kana nĩ project ya andũ andũ maigua Vision 2030 magĩciria nĩ kũraihu, twĩ 2022, koguo nĩ kuga ũkiuga gũkinye 2030 I think everything shall be put in place. Na nĩ wakĩonire kwĩna proposed airstrip, Sure. SGR na kĩ rĩu, koguo building ĩrĩa ũrona harĩa ĩyo ĩ mũcoro-inĩ ũrĩa ndona mũcoro ũyũ, nona mũcoro ũyũ, ũyũ nĩ mũcoro wa Konza. Tacokia producer mũcoro ũyũ rĩ, building ĩrĩa ũrona ĩ mũcoro-inĩ ũcio nĩyo ndũgamĩte thĩinĩ wayo nĩ njake. Gaka kangĩ ũrona gagĩthiũrũrĩ nĩko wona kũrĩa thĩ gagĩakwo. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ gũkiuga at least nĩ wahota ku understand what is Konza na mangĩ maingĩ itangĩgĩtinda ngĩkĩaria haha tondũ ĩno nĩ project kĩrĩ hithe kidogo, nĩgetha ici no mbica cia thiri mũno makĩria ũtangĩkorwo nacio. Koguo ndagĩka ici nĩcio taitũ broti irarĩ 35 itigarĩte broti 17, tũraciendia 400,000 peke yake, tũraciĩtia cash. But the beauty thing is Mr. Maina thĩinĩ wa project ĩno ya unit ya kĩndi aroigire tũraugĩte kũrĩhwo na mweri ũmwe, aramongerera mweri ũngĩ extra. Tũtirarĩ tuongerere mweri ũcio, no nĩ ũndũ wa ndiũĩ nĩkĩ Mathiĩ gĩthurano matarĩ na stress. Mũthiĩ mũgĩthurano mũtarĩ na stress, arongerera mweri ũngĩ ũmwe, koguo ĩno ĩkũrĩhwo na mĩeri ĩrĩ. No rĩu kĩbuku tena tũciatigara broti 17, ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia. Koguo 2 months na nĩ tũramĩta cash, koguo cash nĩ kuga no ũrĩhe ciothe immediately kana within 2 months ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha. Na producer, nona korwo no ũhote kuoya taitũ ũguo yandĩkĩtwo. Yes. No mũndũ atacithũkia taitũ cia kũndũ kũngĩ. Ĩĩ, nĩ mũndũ cithũkia taitũ kũndũ kũngĩ. Korwo wahota kũmĩoya ĩhana ũguo rĩ. Na njoke ndĩmere, Yes. Konza ĩkorwo ĩhutĩtie kaũntĩ ithatũ, ĩhutĩtie kaũntĩ ya Kajiado, ĩkahutia kaũntĩ ya Machakos na ĩkahutia Makueni kaũntĩ. Sure. Ĩĩ, koguo ĩhutĩtie kaũntĩ ithatũ. Koguo ũngĩona taitũ yaku yandĩkĩtwo Kajiado, ĩngĩ ũrerwo no Konza nĩ yandĩkĩtwo Machakos, ĩngĩ yandĩkĩtwo Makueni. Ta rĩu tondũ nĩ moĩ nĩ ndĩrendagia o kũu rĩ, twendagia mwena wa Makueni. Sure. Ĩĩ, ũguo transfer icio ciĩkagĩrwo Makueni. Ĩno ĩ mwena wa Kajiado. Ĩno ĩ mwena wa Kũrĩ ingĩ Kajiado. ciĩ mwena wa Machakos. Yes. Ĩyo yothe no Konza. Sure. Ĩĩ, ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda mabu thaa ici ũka inbox, ũka inbox thaa ici ya namba ya 0798, ĩyo nĩ yakwa, 0798 008, 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr. Maina 0720203 721, 0720203 721. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Kũigithia nĩ kĩndũ gĩa bata, na gũkĩigithia kũrĩa Konza nĩ kĩndũ gĩa bata makĩria tondũ ĩyo ti project kanini, that is an international techno city. We ũragũra gũkũ, ũragũra Mũthaiga, ũragũra Kiambu, tondũ icio nĩcio taũni iria ikoragwo ikuhĩ. Rĩu Kiambu nĩ bedroom ya Nairobi. Ũguo ũragũra Mũthaiga, ũragũra Kitsuru, ũragũra Kareni, ũragũra you know, ũragũra kĩrĩa gĩcaraundĩte thĩinĩ wa set ĩno. He mũtumia tũraragia nake hwaĩ na ndĩramwĩra nona wagũra ndingĩkũ advice wa wambe wake amba ũthimĩre o ũguo, reke Konza yambe yakakwo nĩgetha rĩrĩ meciria ma andũ arĩa maragũra gũkũ rĩ makambia gũkũ guide o kahora nĩkĩ ũngĩaka, tondũ mabiũ biũ no ũthiĩ wake kamwaka ũguo ka wana ũcoke ũkore andũ maka burati matangatĩte andũ arĩa magakorwo makĩruta wĩra Konza mone gwa gũikara. Rĩrĩa wakire tũnyũmba twa raithi koguo rĩ ũrona o andũ a raithi arĩa mararuta wĩra kũ, andũ arĩa bata rĩ marathiĩ gũikara ici ciakĩtwo ci estate-inĩ. Koguo project ĩyo nĩ njirigĩre na nĩ gũkorwo ĩna gate, koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩthiaga gũtang'atang'a kũu o ũguo. Na of course nĩ twakiuga nĩ controlled, reason being the 10 kilometer radius ya kuma Konza City nĩ ĩgakorwo ĩ controlled in terms of he structure mũtangĩtĩkĩrio gwaka, mũtikae kũ devalue the big project ĩno tũrakiuga nĩ international Konza. Mamenye Konza is not a city. Yes. It is an international one. Yes. Yes. Ũrĩa tuga no Nairobi nĩ city, by the way. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩndũ kĩnene gũkĩra Nairobi rĩu. Nairobi nĩ city, rĩu twaria ũhoro wa kĩndũ kĩnene gũkĩra Nairobi rĩu. Nairobi no nyende kũmenya ĩna ĩka cigana, tondũ Konza ĩna ĩka 5,000. Mũhunjia nĩegũtũ nĩegũngu hau ũguo tũmenyage. Konza City ĩna ĩka 5,000. Konza City. Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ, deposit no amena nĩ 50,000 peke yake. Deposit nĩ 50,000 peke yake. Icio ingĩ rĩ within 2 months Mĩeri ũkorwo 2. ũrĩkĩtie. Rĩu ti mweri ũmwe. No acio nĩ andũ a Unity Arcade, Only. ti andũ a Global Residence. Na acio a Unity Arcade title deed twamĩra nĩcio ici na nĩ 35. Yes. Ci haha nĩ 35. Koguo mũndũ ona akĩgũra ndakĩgĩa kũgũra. Reke nyambe ndĩmatũmĩre taitũ, ndĩmatũmĩre mabu tondũ ndĩrona gũkĩrĩ maretia nĩgetha tũtarĩu he mũndũ ũracagũrire namba na ndora nĩ ĩthire na ĩrathiĩ nĩkĩ. Ona hena ũngĩ ũraugĩte Ĩthire tondũ rĩrĩ ũmenye he andũ maroka inbox yakwa na harĩ maroka inbox ya Maina, koguo wona wa hold na wage kũigĩrĩra deposit ndingĩra Mr Maina ndakendie tondũ ndekũmenya, tondũ niĩ ngũtũma mbeca na njuge plot fulani nĩ yathiĩ. Koguo rĩ ũngĩaga gũtũma ta rĩu nona ũmwe aretĩtie ũtukũ ndamũrekia deposit anjia hihi baruthi reke ndore nĩ ngũikia before gũkĩte no ndanakorwo aikĩtie, koguo nĩ gĩthire. Ndingĩkũima ũgũre no nĩ wega rĩmwe wona wa hold ũmenye no gĩthiĩ anytime tondũ gũtirĩ kĩndũ waigĩrĩra system, ndũngĩkĩrwo system-inĩ ũtaigĩrĩire deposit. Ũhoro ũcio gũthirĩra hau. Korwo 6096 kilometers squared, rĩu ũcoke ũcigayanie in acres, wacigayania in acres cioka rĩrĩ ndatiga ya acres nĩ nĩthire mũno ĩthiĩte nginya kwa acres. Barua Nairobi town kana Nairobi county? Nairobi county. Kana Nairobi metropolitan? Ndarora Nairobi county. County nĩ nene, tũraria ũhoro wa ũmenye ona haha tũrĩ o Nairobi county, tũrora Nairobi town. Koguo namba ĩrĩa ũgũka inbox nĩgetha wone mabu nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ũguo nĩ kuga atĩa? 69,600 hectares. Ũguo nĩ kuga ĩka 69 kana 69000 sinimo. Nairobi town, I doubt. Tũkũrora. In fact toguo kwamba kũmenya town ĩkinyĩte ha, rĩu no korwo tũrĩ o Nairobi town nginya haha. Nairobi city. We mwĩroreri tũgũkinyia hau. Mũhunjia hoya nĩgetha tũrĩkie. Tũhoe gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twagũca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We Jehova nĩwe mwene igũrũ na thĩ na andũ arĩa othe mekuo, we nĩwe maroraga na ũkamacerera. Nĩ njũĩ ũguo twaria ũmũthĩ kũrĩ andũ maremetwo nĩ gũkũrana mahinda na matukũ mao ta ũrĩa Daudi arakwĩrire, ndeithie gũtara matukũ makwa nĩgetha hote kwĩbanga. Nĩ kũrĩ andũ mena ironda cia mĩtũrĩre, nĩ kũrĩ andũ makinyĩte mũico, nĩ kũrĩ andũ mararigwo magũkinyũkia kana makũrora nako. Ndagũthaitha ũmaigane no maikarie Jehova. Ndagũthaitha ũmonekanĩre aya matarĩ atumia, aya matarĩ athuri, aya mĩciĩ yao marenda ĩrũgame. Ndagũthaitha ũrũgame na ũmwe witũ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ gatũrũme ka ũthingu wĩ mwĩhokeku. Jehova, reke rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ twaririkana na hĩndĩ ĩno ya gĩthurano twahoya thayũ, twahoya ngwatanĩro ya mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Jehovah ugaga, I the Lord oppose the pride, but I give the grace to the humble. And I decree, Jehovah, let your spirit, my Father, to galvanize them, everlasting Father. No tũme ngoro ciao inyihe mwathani, nĩ tondũ wa rũciũ rwa andũ aku na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. We Jehovah ũhehenjaga na ũkaunanga ngoro cia andũ arĩa karau. Mwathani, we watũmire ngoro ya mũndũ gwĩtwo Firaũ, Jehovah, ĩnyihe maitho-inĩ maku na ya Nebukadineza. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa barũthi na nĩ tondũ wa Mr. Maina na nĩ tondũ Jehova wa biacara ciao nĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Mũthikĩrĩria witũ mũrathime no mwĩke maũndũ mega Jehova, na makĩria ya mothe ũkĩrĩrĩrie kũmeka maũndũ motugi na matha. Nĩ wega nĩ tondũ kanitha wa Gĩtengera ndaũhotha moko-inĩ maku, korwo hamwe na ithuĩ no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twaheo na twacokia ngatho. Amen. Na barothi njokeria andũ othe arĩa morokete deliverance mũthenya wa ira, walikuja na njia kubwa sana, na arĩa othe magũrĩte itĩ, Ngai witũ amona. Ira he mũndũ ũratũmania kuma UK itĩ cia ciana, na Ngai amwĩke maũndũ mega na amũkinyĩrie ũtugi wake. Sunday twĩna igongona inene mũno, onokorwo twĩna kesho ũtukũ wa ũmũthĩ. Sunday he kĩndũ ndĩambĩrĩirie message ya breaking the soul tie, na soul tie to ĩrĩa ya mapenzi. Nĩ kũrĩ soul tie ya thakame ĩrĩa ĩroragwo nĩ cancer, ĩrĩa ũkoraga family cina diabetes, ũgakora soul tie ĩbuataga marĩtwa. So Sunday we are dealing with ciana citũ, tũkarehe ciana na tũkandiru na marĩtwa harĩ andũ agima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime, tũtũngane mũthenya wa Sunday na Ngai amwĩke maũndũ mega. All right. Nawe ũkahunjia kũ? Ndĩrigua we na matangatho. Ũroria ũhoro wa Sunday? Oh. Acha ti Sunday. Rĩu nĩũgetĩra mwena kesha. Anyway, thank you mũno makĩria mũrori wa Barũthi wa Thayo TV. Nyendete kũingĩrĩra Mr. Maina mũno tondũ mũtimenyaga marĩa twaragia twaima haha rĩera-inĩ, twaragia maũndũ maingĩ mũno na tũgatheka mũno na mũthuri ũngĩ wĩ harĩa wĩtagwo Obadia. Reke njĩre andũ aya, no ũngĩingĩra maũndũ maitũ na barũthi ũgatigwo hau. Ithuĩ tũhanaga na siasa, ũmwe na ũkorwo ũngĩ na gũkũ, rĩu inyuĩ mũhũrana na gũkũ. And funny enough, yes, tũtirĩ twerana tũgathura ũ. Niĩ ndirĩ Maina atuĩte itua rĩa By the way, na ndoĩ ngathura ũ. By the way. Ũguo nĩguo tũikaraga. Kanyamũ karĩa nĩ karehirwo? Karĩa ka mũrata ũrĩa witũ. Kanyamũ keho rĩu thikũ ici Mr. Maina nĩ andutire he gacuba kangĩ mũcokete kuona nguĩte. Kagatune kagakĩrĩa. Karĩa ũtũmanire? Nĩ tuwe ndĩrakwĩrĩte. Kamũtũngi karĩa ũnjũkagĩra nako? Oi aca ke bado. Ke bado. Kamũtũngi, oh. Sawa, ke bado. Karĩa mũrata witũ. Aca kamwakire nginya. Andũ marigagwo nĩ kamũtũngi gakĩ. Kende mere matiragwo mawĩra-inĩ ma gwĩciria pastor. He kĩndũ tũkũheaga. Nĩ gacũrũ. He handũ njĩtagia gacũrũ na mũtũngi, rĩu barũthi ndamũcemithirie akiuga, ah, ona injĩtĩria, nake akĩmwĩtĩria, nawe ũgĩkundĩra ho. Wakunda rĩu ũgĩthiĩ mũkawa-inĩ gwetha. No reke ngwĩre ona ũrona maikarĩte haha mapirodi iria mendete cũrũ ĩ. Aya. No ti ũcio ũngĩ. Rĩu witũ ndũngĩhanana na wao. Ĩni. Ĩni. Ithuĩ na andũ nĩ kega. Ũcio ũcio nĩ mwega. Na no ndĩũrutĩre ũira. Ndaũkunda ndaiguire ũtigaga kanyamũ kangĩ na harĩa atĩ nĩũrenda kũnyua rĩngĩ. Nawe ũgĩthiĩ mũkawa gwetha. Ndũngĩona. Eliza na Rumoro kenja mbengeithie andũ igana ũna hatano ima. Eliza na Rumoro geithie na Eliza na Rumoro nĩ mũini ũngĩmũkliki hau nĩ ũgũthiĩ channel-inĩ yake na nĩ nĩte nyĩmbo thaka mũno na tondũ nĩ tũroya video Eliza wa na Rumoro ũke tũkuere video akorwo nĩ ũraina. Video citũ nĩ thaka mũno cia 4K quality, tũroya na drone, twĩna kamera ya Black Magic na ndĩramenyithio atĩ movie citũ episode ya mbere ĩkarekererio 1st of August. No nĩ tũgũkorwo twarekereria trailer. Na nĩ ũronire ndĩrakũcamithirie. Ĩĩ, mũtungatĩri kwĩna ũhoro. Ĩĩ, harĩ ũhoro wĩ riko. Njamba ĩno ndĩiganũra tũmĩonaga. He kĩndũ kĩega ndĩronire. Ndirĩ fan wa movie, no nĩ ndĩrenda irekererio. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, there is a hidden treasure to someone else. Niĩ nĩ nyendaga gũtheria. Barũthi uga atĩrĩrĩ, mena Maina maticagũrĩte, we ũranjũria niĩ ndũgamĩire harĩ. Please njĩraga andũ atĩrĩrĩ, gũcagũrana nĩ Ngai. Na kĩu kĩngĩ ndigũthoma. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Kĩu kĩngĩ ndigũthoma, ũri barũthi kana ũri maina wa Maryland. Rĩu he mũndũ ũngĩkũria, Brother. ũngĩthikĩrĩria wĩguo nĩ Ngai no njokoya no ũcaũ. Ndiuga, I the Lord honor the decision of men. Thank you mũno Knighthood Gaming ũgeithĩke mũno makĩria S Jones nĩ ndakuona Catherine Mbuthi Etabe Kamau mũndũ gwitũ Eunice Chege Priscilla Mushembe na ndikarigĩrwo nĩ ona Regina David tondũ ũcio nĩ ngwĩciria fani ũrĩa video citũ ciothe ndarĩaga kwĩrorera Regina David. Regina David ndagĩka cia mbere 10 akoragwo aingĩrĩte, akoragwo e wa mbere, koguo tũmũcokerie ngatho nyingĩ mũno. Kamũcokeirie mbere. Ĩĩ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtheru, twagũtĩa na twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova ũrĩa ũrarutire ibuku rĩrĩ kana igongona rĩrĩ rĩa kiugo gĩaku, twaria kĩrathimo na uge waku, na reke tũreke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwarĩ wa ithe witũ ũmwe auga atĩ nĩ twehĩtire tũkiuga kĩndũ gĩothe nĩ tũrĩamũraga, na Jehova ũndũ ũyũ nĩ twamũra Bibilia ĩno ĩrute wĩra waku, tondũ kwanagĩa Bible igakorwo nĩ cia kwĩhĩtithia andũ igoti-inĩ, kwanagĩa na Bible igakorwo na nĩ cia kiugo gĩaku ikarutithio maũndũ maingĩ, no ĩno tondũ yamũrĩirwo studio ĩno reke ĩtuĩke kĩrathimo, na hĩndĩ ĩrĩa ĩgũthomwo andũ aku makarathimwo, na rĩrĩa twaria mĩhomo yaku kũgoco na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩ twamĩtherithia. Amen. Amen. Wow, good. Tuma kũ? Nyuma kwĩ Joyce Valeria, mũndũ gwĩtwo Bethi wa Ngũi Mathenge, Lea Blessed. Mama Malaika geithĩka mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Priscilla Mushembe, Jane Maina, Eunice Jones, Penina Benjamin, acio matirĩ maga mena Felicia Hutchinson, mũndũ gwĩtwo Shelmith Mũnene, Lilian Wairimu, Perpetua Ngacha, Wanjiko Mary, Dhahabu Desio nake ndarĩaga. Jane Gatoto ũrĩire kũ? Aya, nĩoka. Nĩoka. Ĩĩ, nĩagĩrĩirwo gũkũ. Aya. Thank you mũno makĩria. Mũrĩ aingĩ mũno makĩria, ndiũĩ kana nĩngũhota kũmũgweta inyuothe, no Ngai nĩ amwendete mũno. Ni Moras, Baby Shop wĩ kũrĩa Kiambu, atĩ auga endia nguo cia ciana legit. Na nĩ Moras nĩ mũũgĩ, ithe ndaumire mwena ũrĩa ũngĩ just the other day. Ĩĩ. O nĩ nyatuĩkire settled gũkũ. Ndakwa nĩ igĩte nduka ya ciana na andũ arĩa mũrathiĩ Kiambu please. Ni Moras nĩ ũhotaga gũtwĩra ĩ ha exactly. Andĩ mũcera, by the way ndiuma harĩa hakwa. Nĩ nyuma njere ũmũthĩ no rĩu mathaa nĩ mwanina mathaa makwa mothe mwĩna mahunjia. Mũthire manyu mwacoka mwoka mwaiya makwa mothe. Tuma ũtungata, tuma ũtungata brother. Manyu mũrokeire. Mũthenya wĩna mathaa maigana? Mũthenya wothe? Na hena mangai. 24. Mangai maigana? Manana. Twahunjia maigana? Hakuhĩ mothe. No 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 nginya ũhiũrie hanini, ndũkahothwo. Ndũkahothwo. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũtigaga inyuĩ erĩ tondũ nĩ inyuĩ mũrũaga rĩ. Fidelis Ruta ngeithĩka mũno makĩria. Rĩu rĩ, andũ aingĩ matirona, marauga matirona notification ya YouTube. Rĩu ndiramenya gĩtũmi nĩ kĩĩ, no nĩ wega confirm kana nĩ ũsubscribe-ĩte. By the way, ta rora hau thĩ kana nĩ ũsubscribe-ĩte. Wakorwo wagaga kuona, no menya he andũ rĩrĩ matũkoraga twĩ live, akuga, kumbe na akatwĩrorera, akariganĩrwo nĩ gũ-subscribe. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakona notification, agacoka gũtũkorerera. Ta ikũrũka hau thĩ ũsubscribe ĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkanoigie ũguo. Producer nĩ ngwenda ũtwĩkĩrĩre link ya our movies channel. Twĩkĩre link ya our movies channel nĩgetha mũndũ no aingĩre subscribe kũu, tondũ movie ĩrĩa ĩraigĩrĩrwo kũu ngwĩciria Africa gũtiĩrĩga kuonekana movie ĩngĩ ta ĩno. Movie ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ revenge, ĩraria ũhoro wa kũ kidnapping, ũrĩa wandĩkaga mũirĩtu wa wĩra agacoka akahũthĩka na andũ anja gũ kidnap mwana ũrĩa wĩ nyũmba. Na nĩ ta ũhoro wa ma tondũ maita maingĩ ũguo nĩguo kũhũthĩra na mbere. Ĩĩ, rĩu koguo ĩakĩtwo nĩ mũkũmĩũra ĩno, ndigerie kũmĩ water down. Koguo rĩ, Joyce Ngugi auga gũtirĩ notification thikũ ici. Nginya memba. Kaĩ Joyce watigire gũtuĩka mũmemba? Tondũ mũmemba wothe nĩ aguo nĩ kwamba kwamũkĩra notification ona andũ arĩa angĩ othe mataiguĩrĩirio. Koguo nĩ wega ũthiĩ harĩa ha join wambe join, ũsubscribe no join. Wa join watuĩka mũmemba we nĩ waguo nĩ kwamũkĩra notification wĩ wa mbere wĩ ũjoinĩte. Ĩĩ. Koguo Queen Esther subscribe channel ici ciothe. Ĩĩ, Queen we Esther. kwanjete na namenya nĩ mo movie. Queen Esther. Queen Esther nĩ mũndũ wa ma movie. Ona nĩ actĩte movie. He hĩndĩ yokĩte ũguo na atiga act movie na aracoka. Mutafu. Queen Esther hana riri kuigwo riri kwatirwo ria wabici no atumia aria me macicio ya Madam Boss. Madam Boss aria me macicio uria uguthagutha ugakora kururete uguo nginya ndungimuheria kana ina agakorwo ukaingira agakorwo wakinya uthi kwihugura wakwa ndu ekurorete ukagwa karingika karuo ni ekurorete kana riri kana nona atumia aria mandikaga house girl no makorwo mahana strict koguo ngari igikinya haria house girl umire tene na mithambia na kwirwo ndu rita rimwe ndagacokere unyite uria kwira aroraga mwana ũguo ũkambia kuona nĩkĩ mwana atoima ũkona nĩ hura na ũkahanyũkĩra ona ciaragwo atĩrĩrĩ atĩ ciana ciathiĩ kũ misbehave mbere ya ageni karorwo ũguo nĩ nyina rĩ gakamenya ũrĩa kerwo na gatiarĩirwo gakamenya ũrĩa kerwo gakeikia nja. Rĩu koguo rĩ movie ĩrĩa tũrekĩra hau ĩretwo The Maids na nĩ series ĩna episode 1 episode 2 episode 3 episode 4 na nĩ njũĩ tũgakorwo na mũthenya wa kũmĩ launch nĩ ngũmanĩrĩra haha. It's a big movie. Na ikorwo wĩ sponsor na no wende gũ sponsor movie -inĩ ĩno nĩ tũrĩ na proposal ya maũndũ marĩa ũngĩgunĩka namo thĩinĩ wa movie ĩno koguo waranĩrie na ithuĩ ũkorwo we kambuni yaku nĩ kambuni ya maĩ kana nĩ mũgate kana nĩ you know anything talk to us. Nĩ ngari ũratũheire no tũrenda nginya in terms of kĩrĩa not just material not just material. Queen Esther please onokorwo nĩ kamera ũgũtũma no igua Queen Esther ndĩrenda rĩrĩ ndĩronire quality ĩrĩa tũmahete hatukubahatisha in terms of quality. Ũngĩrora drone ĩrĩa tuete nayo nĩ 4K kamera ĩrĩa tuete nayo nĩ Black Magic koguo kare ĩrĩa tũmahete sio kubahatisha ona no harĩa itangĩenda kũmacumikia tondũ ndĩrenda trailer ya mbere ĩkirĩrio hena ga teaser no ndienda mathakirwo meterere trailer yume. Nĩ koguo rĩ ni mũndũ wanyu wa ground nĩ ndĩrathirio na ndĩronire nĩ njega ona pastor nĩ njũĩ nĩ ngũmũcamithia o handũ no mũingoje tu koguo link ĩ hau nĩ wekĩrĩrwo link hau ingĩra subscribe nĩgetha weterere nĩ gũka kũu na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega na nĩ tũmwendete mũno nĩkĩo tũthakaga na ithuĩ na inyuĩ andũ ta Queen Esther na arĩa angĩ na mtenda wema ũgeithĩke mũno na Tabitha Wanjiku no na arĩa makomentaga twarĩkia tondu kuri andu matakoragwo live ona inyuĩ nĩtũmũtambũrĩte na nĩtũmwendete mũno. Ethiopia mũgũkũ na geithĩka mũno Janet Zack asanti na arĩa angĩ othe mũtu Pastor David Kamau DKK Mr. Maina also be blessed. Amen. Peris Gishuru thank you so much. Esther Nyokabi mũkũ ni jaji na movie ĩyo muone ndaruta kĩndũ kĩega next time Queen Esther I want to see you to make a camera na ita no ni ita rĩmwe rĩo mambia cigana. It's not a joke. Tondũ movie no nginya woe quality njega ndũngĩbahatisha koguo na niĩ this movie ngwĩciria ona he mũndũ nĩguo he andũ mambĩrĩria gũtũcaria ndaigua ngwĩciria he mũndũ agĩikara thĩ one ti wĩra wa kũhunyĩrĩra. It's a serious thing na rĩu koguo may God bless you so much. Atĩ kamera Black Magic Ngai tigana kiugo Black Magic we gadget iria nyingĩ cirarutwo thikũ ici nĩ cia Black Magic nĩ njũĩ Joyce ngũgĩambia kũingĩra topic ĩrĩa twakabana na Reverend Kefas ya Red Magic na Black Magic. Joyce tigana ũhoro ũcio indo icio nĩ hoere koguo ndũkarirĩti na topic ĩyo na niĩ ndĩ mũhũri biacara ota Mr. Maina by the way na movie ĩyo still ndĩkĩrĩ o biacara-inĩ and some other things I do koguo nĩ wega andũ makĩmenya movie ta ĩyo ndũrakĩoya atĩ o ũguo atĩ ũkenie andũ we ndũngĩoya movie in fact ta rĩu next week tũramĩongereria thikũ ingĩ ithatũ he episode cirabatara gũcutwo koguo nĩ movie yacutwo hakuhĩ thikũ 7 koguo nĩ kĩndũ kĩnene mũno makĩria. We also need to do a lot of advertisement haha na harĩa na nĩ movie ĩgũkorwo ĩgĩkenererwo nginya nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima tondũ movie ĩno ti ya Gĩkũyũ nĩ ya Gĩthweri na Gĩthũngũ na hena hakiri theri nĩguo njiguaga kamaũndũ akĩmeta iria ihũthĩkĩte gũtigĩrĩra nĩ ya produce kĩndũ kĩega na hena actors maactĩte kũndũ ta Maisha Magic Maria Zora na kũ makĩrĩ thĩinĩ wa movie ĩyo koguo nĩ kĩndũ kĩnene mũno makĩria. Asanteni sana, God bless you. Bye bye.